na mangĩ maingĩ no tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na andĩki aitũ marĩ county itiganĩte, icigo itiganĩte, magĩthiaga na mbere kwaranĩria na mũingĩ. Na gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna Eliud Bio ũrĩa nĩ mũhũri biacara gũkũ Nairobi sector-inĩ ya Jua Kali. Ningĩ twĩna mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmbeca ũtonga wa bũrũri ST Wainaina, nĩo twĩnao tũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria ndeto ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Eliud Bio rĩ, nĩ twakorwo twarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria, no hena ũhoro wĩgiĩ inyuĩ ta ahũri biacara thĩinĩ wa sector ya Jua Kali. Nĩ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũingĩ gũkuruhanio mũtaratara-inĩ wa ũthondeki wa budget ĩno, no uge sector yanyu nĩ mũrakuruhanirio ha kũigana, kana hena andũ marakuruhanirio ha kũigana gũtigĩrĩra mateta manyu, mabataro manyu nĩ makuruhanio thĩinĩ wa budget ĩno? Wa mbere no njuge ona gũtuĩka ndikĩrĩ ũtongoria-inĩ wa Jua Kali, ndĩ former chairman. Okay. Hihi no gũkorwo atongoria nĩ magĩtagwo hihi magakĩarĩrĩria, na no wega. Ningĩ no wega ona kũgĩa na public participation kũrĩa macinani. Tondũ ona mũtongoria no akorwo rĩngĩ nĩ wa Jua Kali, rĩngĩ no ndarakĩhota gũtarĩria maũndũ mothe. No wega thirikari ĩgoka macinani, tondũ nĩ ũkũririkana ona ta hĩndĩ ya Kibaki erire nginya ma cabinet secretaries matige kũrutĩra wĩra wabici, maingĩre kũrĩa andũ marĩ, nĩgetha maigue ũrĩa andũ marenda na ũrĩa hihi mangĩenda, nĩgetha kũgĩe na mũbango mwega wa kũmenya ũrĩa tũngĩthondeka especially ta rĩu thĩinĩ wa Jua Kali, tondũ Jua Kali nĩkuo kũrĩ andũ mirioni iria nyingĩ mũno, na nĩkuo kũrĩ andũ arĩa mangĩandĩka andũ arĩa aingĩ mũno, tondũ formal sector ona ndĩngĩkĩhota gũkĩ-absorb andũ arĩa marakorwo makĩrĩkia mathukuru na colleges. Ũguo no njuge ndionete participation njega ta ũrĩa nyonaga rĩngĩ ya CDF, rĩngĩ ũkaigua nĩ twetwo, ũkona ya gavana nĩ twetwo. Ĩno ndikĩrĩ ndamenya ĩgĩcamanagio kũ, kana ĩcamanagio at county level tũtikĩũĩ. No wega gũgokagwo kũrĩa macinani, andũ magakĩruta mawoni mao, tondũ rĩngĩ kũrĩ maũndũ thirikari ĩkaga na ndĩramenya rĩngĩ maũndũ macio ti ma gũthondeka na ma gũthũkia. Ta rĩu for example provision ya kĩndũ ta thitima, no njuge thirikari ici irareho mbere nĩ irageretia mũno gũtambia thitima, tondũ thitima nĩ ĩhũthĩkaga mũno nĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa Jua Kali, na no twende thirikari ĩno ĩrĩho na ĩmaintain ũguo ũtambia wa thitima, na mũno makĩria ona thitima ta ĩgakorwo ndĩrora, tondũ kũrĩ kũndũ onaga nginya andũ magwetete mathĩgĩ, transformer rĩngĩ nĩ ciathũkire ĩgaikara ta mweri mũgima, rĩu ũkamenya rĩngĩ kũu nĩ thĩna kũrĩ naguo. Ũguo nĩ maũndũ maingĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkorwo tũrĩ ta Akenya. Nĩ ndaigua kwagwetwo haha ũhoro wa magoti, nĩ ũĩ kuma na hĩndĩ ya Bible, gwĩciria nĩ Zakayo warĩ wa Bible, arĩ mũngania wa magoti. Mũngania wa magoti ndarĩendwo, mũngania wa magoti kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ndarĩendwo mũno nĩ andũ. No nyende bũrũri ũyũ witũ, tondũ nĩ bũrũri wa andũ maranagĩria, no nyende onayo KRA ĩgerie gũka kũrĩa macinani ĩtũthomithie ũhoro wa magoti, tondũ kahinda kangĩ na kangĩ na nĩ tũthiaga tũgekora Jua Kali rĩngĩ ndũngĩheo wĩra mũnene, tondũ registered kũrĩa kwa na VAT, na ti kũrega ũngĩrega kũregister, no nĩ gwĩtigĩra ũretigĩra, tondũ tũtirĩ twathomithio wega ũhoro wa ta rĩu harĩretwo e-teams, nĩyo ngagĩcia nĩ ya Jua Kali ũrĩa wa kũrĩa thĩ, no ona warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa e-teams ĩyo ndũramenya wagĩrĩire gũcokia returns hihi na njĩra ĩrĩkũ. Ũguo maũndũ macio rĩ nĩ twagĩrĩire tũthomithio kũrĩa thĩ, nĩgetha mũndũ akĩingĩra thĩinĩ wa magoti-inĩ macio rĩ, mũndũ akamenya wagĩrĩire nginya gũcokia returns. Ta rĩu mweri ũyũ nĩ njũĩ niĩ hakwa nĩ njũĩ atĩ nĩ twagĩrĩire gũcokia returns by 30th. No ũkoraga ũngĩ ona arĩ na pin ĩno ya kawaida ya kĩrĩa, na waga gũcokia ona zero returns icio ũrĩ fine ũkahũrwo ya 2,000. Rĩngĩ mũndũ rĩngĩ na majority
matiũĩ atĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩcokia nginya cirũri ta. Thengio mũno makĩria bio, na nĩ tũgũkorwo tũgĩũka harĩ Bwana ST kahinda gatarĩ kũraya atũtarĩrie hihi nĩ atĩa thirikari ĩngĩka kũhĩgia mũingĩ. Nĩ hakoragwo na kawagagu twaigua KRA, ona mũndũ aigua KRA hena kawagagu, na mũno makĩria ahũri biacara hihi ngũingĩria thĩna-inĩ, hihi nena maũndũ maingĩ mũno makĩria wagagu, na nĩ atĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka ũhoro wĩgiĩ kũhigia mũingĩ makĩria civic education. KRA nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtonya matũũra-inĩ thĩinĩ wa sector-inĩ ya Jua Kali kũmohigia makĩria nĩgetha wagagu ũyũ ũthirathire. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũhiũke nginya kaunti ya Kiambu tũnyitanĩre na Njaũ ya Kĩnuthia atũtarĩrie maũndũ mahana atĩa mwena ũcio. Mũingĩ ũrauga atĩ ũhoro wĩgiĩ budget mbere ya CS Mbadi amĩtengemanĩtie cikaro-inĩ cia mbunge mĩaraho ya ũmũthĩ. Njaũ geithĩka angĩkorwo nĩ ũranjigua? Nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ tũtanyĩte gũkũ tũkĩrũmĩrĩra mawoni ma mũingĩ wa Kiambu metereire ũthomi wa bajeti ya mwaka wa 2025 na 2026 kũrĩa gũkorwo ĩgĩtemanio nĩ Minister wa Kĩgĩna John Mbadi. No ririkana ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku John Mbadi arĩ mũng'ethanĩro kana arĩ mũtongoria wa arĩa mareganaga na bajeti ya mwaka wa 2024 mwaka wa 2025, na koguo reke tũtekũrĩa na marĩgu twambe tũthikĩrĩrie mũingĩ wa Kiambu wĩna matanya marĩkũ megiĩ bajeti ya ũmũthĩ, na nĩ maũndũ marĩkũ hihi marerĩgĩrĩra megũkorwo makĩhutio hihi nĩ mũingĩ makorwo magĩteithĩrĩria mũingĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Thengio mũno, karibu sana thĩinĩ wa Kameme TV. Wĩkorwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku, no twĩre hihi matanya maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ? Thank you muno. Wa mbere marĩtwa makwa nĩ David Kimani Waranje kana Kamagũrũ, former MC wa itũra rĩa Ndumberi. Wa mbere, as far as the budget is concerned, nĩ tũrĩ na mwĩrĩgĩrĩro mũnene mũno thĩinĩ wa budget ĩno, nĩ tondũ nĩ twakĩrĩirwo atĩ thirikari nĩ yarehire expert na tũra expect Mbadi akorwo expert toguo twerirwo. No on the other hand, nĩ tũrona kwĩna mathenya meho thĩinĩ wa budget ĩno, nĩ tondũ tarĩu ngorwo nĩ kĩndũ ta mbeca iria andũ marutĩire wĩra, arĩa manarutĩra wĩra thirikari ciĩtagwo bidding bills, tũtirona ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa budget ĩno. Koguo andũ acio no megũthiĩ na mbere na kũgiĩka, na nĩkĩo mũrona gũtirĩ na mbeca cia circulation thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ mbeca icio cikirĩte na mũndũ mũhuko. No korwo nĩ marathiĩ makĩriricaga kahora kahora, athuri acio na atumia acio marutĩire thirikari wĩra nĩ makũngĩragĩa na mbeca cia gũcakirĩti thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa mbeca cia gĩthomo. Nĩ tũraiguaga atĩ nĩ marariganĩrwo nĩ gwĩkĩra mbeca cia exams nĩgetha ciana cieka kĩgerio gũkĩoneke mbeca cia gũtunga kĩgerio na maũndũ ta mau ũguo. No tũramakire mũno atĩ nĩ mariganĩrwo nĩ gwĩkĩra mbia cia kĩgerio 600 million iracokire gũkombwo thĩinĩ wa maũndũ mangĩ o ma gĩthomo nĩgetha moke mahitaji ũhoro ũcio wa kĩrĩa marũgamĩrĩre ũhoro ũcio wa gũtunga kĩgerio. Koguo nĩ tũkuga thirikari ĩno yambere maũndũ marĩa mena basic needs, ũndũ wa mbere nĩ gĩthomo gĩa ciana citũ right from the word go kuma primary school to the university, nĩ tondũ ũguo nĩguo Kibaki atigĩtie athondeka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa health care. Nĩ tũrona onacio mbeca nĩ kũruta irarutirwo handũ ha kũingaingĩhia. Ũguo thirikari ĩno mathĩna marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa agency manegenire mwaka ũrĩa mũthiru tũtirona marekebicĩtwo mũno, na nĩ tũkũhoya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makoragwo magĩtimica maũndũ ma raia kũringana na ũrĩa raia ekwenda, no ti mũndũ gũthondekaga budget kũringana na ũrĩa ekwenda. Hihi harĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩkĩnegenia Akenya aingĩ, we nĩ ũrona nĩ atĩ ũtanyĩte maũndũ makorwo makĩrorwo, na hihi nĩ ũrona ta thirikari kana nĩ ũratanya kĩ? Thĩinĩ wa ngarama ya mũtũrĩre gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũcenjia, nĩ tondũ ngorwo nĩ bei ya maguta nĩ tũĩ nĩ kũhaica, ĩyo nĩ kũhaica, na bei ya maguta wona ya haica ĩyo nĩwe ĩkoragwo ĩkuĩte mbũri ta nĩwe ĩkuĩte maũndũ mothe, nĩ tondũ transport nĩyo yumaragia mĩrigo ya agriculture kũrĩa yarĩmwo, maũndũ mothe backbone ya economy ĩkoragwo ĩcontrolwo nĩ maguta. Koguo thirikari korwo no reduce VAT ya maguta at least nyihanyihe, maũndũ mothe nĩ megũkorwo marĩ mega, tondũ ĩkoragwo ĩkuĩte nginya indo ta ngasi cia kũruga, maguta ma tawa, everything. Koguo no tũmahoe matikae kuongerera VAT ĩngĩ thĩinĩ wa maguta na reduce nĩgetha mũtũrĩre ũnyihanyihe.
Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ ihinda rĩaku. Mũmbi njĩtĩkĩria ngoro ngĩaranĩria na mũhũri biacara thĩinĩ wa sekta ya ũkui gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na makĩria sekta-inĩ ya tuktuk. Nake atwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩmathĩnia na matanya mao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩkũ budget ĩkĩrekererio kana ĩgĩthomwo mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma mĩaraho. Thengiũ mũno, karibu sana thĩinĩ wa Kameme TV, ũtwĩre rĩtwa rĩaku na matanya maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrathomwo ũmũthĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Kimani Mwangi, chairman wa tukutuku thĩinĩ wa Kiambu County. Mũthĩ nĩ mũthenya mũnene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na to Kenya thĩinĩ wa East Africa yothe, tondũ ngwĩciria mabũrũri mothe ma East Africa budget irathomwo mũthenya wa ũmũthĩ. Budget ya itũ ya Kenya ndĩrona nĩ thiĩte thĩ kũringana na ĩrĩa yathometwo last year na ĩrĩa yarathomwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ. CS Badi rĩrĩa aratwaragĩria yaratwĩrire thĩinĩ wa budget itũ nĩ ageretie kũrora mũno ũrĩa mwananchi atekuongerwo ushuru thĩinĩ wa budget ĩno. No kĩũria kĩrĩa twĩnakĩo kana thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ kũigua ningĩ budget ĩno itũ ĩna deficit igũrũ rĩgiĩ mbeca iria ikorogotwo thĩinĩ wa igoti na mbeca iria ingĩ iratigarĩrĩra. Kĩoguo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici iratigarĩrĩra rĩ ikũrutwo kũ kana ikuoneka kũ? Tondũ the only solution nĩ gũcoka he mwananchi ekĩrĩrwo igoti kana tũkomberwo mbeca ici, na ona ciakinya nĩ gũkombwo no kũrĩha tũkũrĩha. Kĩoguo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa mwananchi wa kawaida rĩ ũkũhũtha na njĩra ihuana atĩa kũringana na CS Badi ũrĩa aratwĩra. Nĩ ndacokia ngatho tondũ ndĩronire thĩinĩ wa security nĩ marongereire mbeca, education nĩ marongerera mbeca, na mwena wa health still no mongereire mbeca. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici tondũ tũcokaga tũkagaĩra na ministry rĩ cicokaga gũthiĩ kũ na cicokaga kũhũthĩka atĩa? Tondũ tũcokaga kũigua thĩinĩ wa health gũtirĩ mbia, education ndĩrĩ mbia, security ndĩrĩ mbeca. No twĩhoe mbeca icio na ciakinya nĩ ciagayanio reke ihũthĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga thĩinĩ wa budget ĩyo nĩ maratengire mbeca cia maintenance ya barabara. Tondũ ithuĩ twĩ mwena wa ũkui nĩ twaffectagwo thĩinĩ wa kũmaintain ngari citũ na makĩria cithũkaga nĩ ũndũ wa barabara citũ gũkorwo ciĩ thũku. Kĩoguo mbeca ciagaywo reke ciĩtĩkĩre kũhũthĩka ũrĩa irĩ na finance bill ĩyo tũtũmĩrwo. Thaa ici twĩ maitho mũno kũrora finance bill ĩyo nĩkĩ na kĩ gũkorwo gĩgĩcanjwo na marore mũno mũrĩmi mũnini. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa kanya gaku no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Thengiũ mũno Mũmbi wa Chege, acio nĩ amwe a aikari kaunti-inĩ ya Kiambu, no tũrathiĩ na mbere gũikara mateti ona thutha wa budget gũkũthomwo no tũgũkorwo tũgĩtanya kwaranĩria na aikari makĩria nĩgetha matwĩre hihi woni wao matanya mao nĩ matuĩkire ma kũhingwo kana nĩ matuĩkire ma kũmũrĩkwo thĩinĩ wa budget ĩyo. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrie nyambe njokie mwaro kũrĩ we studio nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩ ngatho mũno makĩria Jao wa Kinuthia nĩ gũtũtarĩria matanya ma mũingĩ kuma kaunti ya Kiambu mbere ya CS wa kĩgĩna John Badi atengemanĩtie budget kana mendekithia ma budget ya mwaka wa 2025 2026. Na no tũgũthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa maũndũ matariĩ thĩinĩ wa kaunti itiganĩte, icigo itiganĩte. No tũrathiĩ na mbere kwaranĩria na gũkorwo na ndereti ĩno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eliud Bio oro hamwe na ST Wainaina nĩ maratũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkwo ũrĩa maũndũ matariĩ, na no thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia mũingĩ. Kameme TV ũtwĩre ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ, matanya maku nĩ marĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya Badi arekereirie budget kana mendekithia ma budget ya mwaka wa 2025 2026. Mũndũ ũgwĩtwo Duncan Wainaina urauga atiriri, the current one urauga budget ino ya 2025-2026 is worse than the last years. Thegio muno makiria Saimo wa Gatanga, thegio muno ni gututumira ndomereri yaku. Apostle Samuel urauga atiriri, the thirikari dira consider public participation na uhoro wigie gutegemania budget, it's just government's formality. Thegio muno makiria. Margaret Dungo arenda tu mundu gwitwo Badi athome budget ni mamenyerete kuheanio maoni ma Margaret Dungo. Thegio muno makiria. Daniel Wairago nake mawani make no tamau andu ni manogete a Kenya maronekana ni anogu muno makiria, matire na matanya maingĩ muno makiria. No ndiramenyithio tukorwo tugithie mwena wa Nyahururu tunyitanire na Mwangi wa Wawira
akorwo agitumenyithia uria maundu matariĩ mwena ucio. Akenya marauga atia? Mwangi Geithika. Thengio makiria ndirakwamukira wega imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Nyandarua na aikari a guku kaunti-ini ino ya Nyandarua makiri na meciria matiganite kana matanya matiganite megie budget ire gukorwo igithoma muthenya wa umuthi na reke tukorwo tukinyitana nao haha nigetha hihi makorwo magitutariria matwire hihi budget ino ri mareciria kana ni gukorwo kimahutia na njira ire yagirire no ambie na rito ryaku guku ni gwa Kameme. Thengio muno hamaritwa ni Mburu wa Maina kana Sam Njanja mutongoria wa mbeũ njĩthĩ ha Nyandarua na njuge muthenya wa umuthi tuna merigirira manene muno budget ni gukorwo igithoma umuthi na nie ndita muikari wa Nyandarua twina merigiriria ati maundu maria president kana thirikari yeranĩire ati muthenya wa umuthi ni magutuĩka ma gutangathwo na ni magukorwo mai budget-ini. Undu wa mbere president ni eranĩire coolers 35 cia iria ucio ni horo igie agriculture kana kirimo na ni turerigirira ati coolers icio ni gukorwo ciĩkĩrĩtwo budget-ini nigetha murimi wa Nyandarua iria riake rĩtikae guthuka. Ona hau bado iria ni eranĩire ati ni kongereka bei nikendio ciringi 50 nginya muthenya wa umuthi no twetereire tondu ritire rirakinya ciringi 50. Koguo budget ino ya umuthi ni turerigirira ati iria riu ni rukorwo ria kuongererwo. Ona bado president ni eranĩire horo wa bara cia Nyandarua na nituonete irugamite hari bara nginya kuria Boiman Saragita iria araunchire hakuhi miaka ire mihatuku hena kuria gita ndunyu njeru icio ciothe turerigirira ati ni gukorwo ci factory to in thini wa budget. Oringi president ni eranĩire thoko ile cia Nyandarua tanie thini wa Njororoko president ni eranĩire thoko na nginya muthenya wa umuthi tutionete shirika na shere ya thoko ya mbiriirio. Koguo ni turerigirira budget-ini iyo ya ire gutangathwo muthenya wa umuthi maundu mau mothe ni magukorwo meho na twina expectation nyingi ta Nyandarua tondu Nyandarua tutuire twiragirwo na matihingagia for a very long time. Nyandarua turi andu merutagira wira, you are very hard working but the promises are never fulfilled. Thank you makeri reke tukorwo tukiarania muthurio hihi no wambirinya rito ryaku uyu cokio tutaririe ukwendekithia mubunge waku akorwo agithikiriria budget yo wega na akorwo akimithoma makiria wega nigetha ikireho ita finance bill akorwo agitaukirwo wega nigetha oneka ni guteithika. He maritwa njitagwo John Kirogo kuma wa Njohi na uria gukoretwo abunge itu matikoretwo magithikiriria muingi na mawoni mao thini wa utekia wa budget na rita riri ni turoria abunge itu ati budget yo umethome wega utigukwirwo ni mundu ni tuihe na mahinya rimwe mokaga makamutoria tondu ni marenda kumwira uria mugwika. Turenda inywe mwethomere inywe ene na ithuĩ muthikiririe uria turamwira inywe. Taru uhoro wa NGCDF turenda ikorwo budget-ini, turenda uhoro wa TVET ikorwo budget-ini, turenda uhoro wa HELB ikorwo budget-ini. Ona police coverage ona magituhuraga ni turahoya mumathikiririe na mumahe coverage yao ya health nigetha andu acio magiuka gutuhura mamenye ni turamatetera nigetha matikage bia ciao cia health. Koguo ithu ni tukuria mubunge wothe hari ari athikiririe mungi uria urauga tondu kwaga guthikiriria muingi niguo koretwo giturehera bara thini wa bururi. Thengio makiri reke tunyitane na ungi haha wa muico hihi no ukorwo gitutariria budget ino ni gukorwo ikirehwo hihi ni ureciria muikari wa Nyandarua ne gukorwo ena kana uge wa muikari wa Nyandarua ni gukorwo gikiro thini wa budget yo kuringana nawe? Wa mbere amaritwa njitagwo Mtetezi ndi mutongoria wa mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua na Kenya handu ya ruma na wawira nie ndi mundu muthomu na waigua ndi mundu muthomu ni kuga ati nie ni nyambite kuhutahutia thoma budget ino kama ile twarwo kuria bunge na nie ndiraigua ndina kieha muno ni tondu thirikari ino ni yaregire guthikiriria mu Kenya wa kawaida ni tondu ithuĩ twita Kenya na korwo ndiroria korwo tariu andu a Nyandarua ni maroretio matingiraugire githomo kinyihirio mbeca tondu githomo gitunyitwo bilioni 10 na korwo ni muikari wa Nyandarua oragio ni tondu girigaca na githomo nicio indo iria maikirire muno. Koguo korwo ni muikari wa Nyandarua angiraugaga mbeca cia girigaca ciongererwo nigetha arimi a Nyandarua mahote kurima wega na nigetha makorwo na fertilizer na indo iria ingi marabatara kurima. Wakeri horo wa githomo ri ciana citu migunda ni yathirire. Koguo ithuĩ kindu kiria turehoka twita mbeũ njĩthĩ ri ni githomo. Koguo ngiheria mbeca githomo-ini ri gutingionekana gacoka ngaigua ndina kĩeha kĩingĩ muno makiria ni tondu ndireyuria atiriri aikorwo thirikari ni iraremwo kurihira ciana kigeranio ri thirikari irahota atia kuhe mamilioni ma mbeca DCI ifuatagirira ati we wa wira wiku mundu uria ngieko ati niki arandikeha ngaigua ndina kĩeha muno ni tondu thirikari ino ni yaregire guthikiriria muingi no ni ngihoya
eke thirikari ĩno ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũingĩ na tondũ we mũmbunge wakwa ndacagũrire na inyuĩ mũthiĩte kũu nĩgetha mũtũ represent ngeyũria atĩrĩrĩ na arĩ korwo no mũigue mawoni maitũ mũtũthikĩrĩrie nĩgetha angĩkorwo tũramwĩra kĩndũ gĩkĩ ti kĩega rĩ mũkamenya ti njega nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twamũthurire na twamũthurire kũu mwaragie woni witũ noguo nĩ ngũmũhoya rita rĩrĩ rĩ ambei mũtige na president nĩ tondũ tiwe wamũthurire ithuĩ nĩ ithuĩ twamũthurire thoma budget ĩyo na angĩkorwo tarĩ we mũmbunge wakwa Njororoko bara ya Boima ndĩrĩ ho rĩ ũrahetũkia budget ĩyo yake ũngĩ support ũndũ ũcio nĩkĩ angĩkorwo we wĩ mũmbunge kuma Nyandarua rĩ no ũhetũkie budget ĩratinia mbeca cia ũrĩmi angĩkorwo we mũmbunge kuma Nyandarua rĩ no ũhetũkie budget itarĩ na mbeca cia kũgũra kura tũtũire twĩragĩrwo koguo niĩ nĩ ngũmũria abunge a Nyandarua na abunge othe a Mount Kenya na abunge othe a bũrũri ũyũ rita rĩrĩ mũtigetĩkĩre kwĩrwo ũrĩa mũgwĩka nĩ president inyuĩ ona inyuĩ rũgamai na mũrũgamo wanyu mwatwarirwo kũu mwĩ oversight inyuĩ mũtirĩ andũ a kũrũgama na executive korwo twendaga mũthiĩ executive rĩ tũngĩamũthurĩte mwĩ president no twamũthurire mwĩ ma MPs nĩgetha mwathi kũrĩa rĩ mũkeraga president haha ti hega andũ aitũ nĩ marare koguo kĩndũ kĩrĩa twarega twetĩkanĩria na inyuĩ mũgetĩkĩra kurega no ti mwathi mũkuĩtwo guo ta ngari atĩ tarĩ andũ mataremenya inyuĩ mũtirĩ itumumu thoma budget ĩyo na waremwo rĩ ũkamũmbunge itũ tũikare nawe thĩ ithuĩ tũrĩ ayuthi athomu tũikare thĩ tũthome nawe tũkwĩre haha ti hega na haha ti hega thiĩ ũrekebishe na ithuĩ nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere twĩta bũrũri na ithuĩ twĩta Gen Z nĩ tũrahoya thirikari ĩno tigai kũingĩrĩra ũhoro witũ wa content creation hau niho tũrona mbeca thikũ ici nĩ mwaregire gũtũhe mawĩra koguo ndũrĩa mũngĩtwĩtĩkĩria creativity itũ ĩtũhe mbeca tigai kũrega tigai gũthiĩ gũtwĩkĩra mataxi matarĩ na kũrĩa marĩ reke ithuĩ tũthũkũme tondũ twaga gũthũkũma rĩ nĩkĩo ũrona maũndũ makĩingĩra bũrũri-inĩ gũkaingĩra mĩkora tondũ wa wĩra ndwĩrarĩra na nĩ ũrona indo nĩ nyingĩ anene aya nĩ metahĩire tũkwanjia kũgĩra icio cia nene na tirĩ bata koguo rekei mareke tũthũkũme na thayũ thengiũ makĩria nĩ wagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria ndeto ĩyo na ona ndikuongerera kiugo na kimwe gũcokia moro kũrĩ mwena wa studio na kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua handũ-inĩ ya Kameme TV njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ mwena wa studio nĩ ngatho mũno makĩria Mwangi wa wĩra nĩ gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ maikaire na mbeũ njĩthĩ mwena ũcio nĩ maramenya ũrĩa maũndũ mahana marera nginya ambunge ao angĩkorwo ndũrataũkwo ũrĩa gatiba ĩrauga kana ũrĩa budget ĩno ĩrauga rĩ ũka tũgũgũteithĩrĩria tũthathaũre twĩ hamwe ũnyite nĩgetha wathiĩ bunge rĩ ũkamenya ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka na ũgĩtwarithia maũndũ na mbere thengiũ mũno makĩria Mwangi nĩ gũtũtarĩria na gũtũmenyithia mawoni kuma mwena ũcio no tũrathiĩ na mbere kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ a Kenya kuma icigo itiganĩte na twĩna Eliud Bio gũkũ studio oro hamwe na ST Wainaina thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ Kameme TV Kenya mwena wa Facebook mwena wa X na ningĩ no tũtũmĩre ndũmĩrĩri namba ĩyo ũrona hau gĩcicio-inĩ gĩaku bwana ST he kaũndũ Bio ekũgwetete hau gabere ũhoro wĩgiĩ wagagu ũrĩa ũkoragwo wĩho hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti rĩrĩa ahũri biacara mekũigua ũhoro wĩgiĩ KRA nĩ makoragwo na wagagu wa mũthemba nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ matukũ ma hau gatene Akenya makoragwo na wagagu wĩgiĩ bengi matiendaga gũkuruhana kana gũkorwo magĩ transaction kũhĩtũkĩra bengi no hihi nĩ atĩa thirikari ĩngĩka mũno makĩria rũhonge rwa KRA makorwo magĩkuruhania mũingĩ makĩmathomithia civic education na kũmahũthĩria maũndũ ũhoro wĩgiĩ e-teams na maũndũ maingĩ mũno makĩria kĩu nĩ kĩũria kĩega ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ andũ maiguaga KRA kana nginya ona licensing kĩrĩa department ya county government mangĩthiĩ kũndũ ta rĩu ona itũra ritũ ngari ya county government ĩngĩonwo wonaga andũ mahinga matuka nĩguo rĩu ũguo nĩ kuonania mwananchi wa kawaida andũ aingĩ matitaũkĩtwo bata biũ wa kũrĩha igoti koguo thirikari nene na thirikari cia county nĩ ciagĩrĩirwo ci bridge gap ĩyo mwananchi nĩ atarĩrio na ũngĩũria thĩna ũyũ waumire kũ tondũ mwananchi nĩ agĩrĩirwo atarĩrio one connection ya mbeca iria ndĩhaga rĩ cindutagĩra wĩra atĩa
tondu mwananchi wa kawaida atangi appreciate connection iyo ati nigetha athiire barabara njega, thibitari ikorwo cina ndawa, thukuru ikorwo cina arimũ motivated, gukorwo na reliable water supply, reliable electricity, reliable internet, nyamu icio no mũhaka ikorwo ibandĩtwo na mundu tugutura turirikanaga ni President Kibaki tondu no igwa President Kibaki oire bururi uyu 202 akigira agithurirwo December ya 202 akianjiriria wega 203 riria andu matete mwihoko miaka 24 barabara ni ciathirite, yani gutire kindu kiarutaga wira na despite that programu nene ya President Kibaki yari ya kuga ciana ciothe iroke thukuru, free education. Gutongereirwo magoti gutari naki ciana iroke thukuru, will solve the problem along the way. Na action yoro iyo tu andu makiona thirikari ni ya mehereria murigo munene muno, aciari makihana ta mahumuka. Noro hau ri andu makianjiriria kuona na tondu hari mundu urarera gutire murigo munene ta school fees, na thirikari ni amba gukwehereria murigo ucio. Na President Kibaki of course through ruhonge rwa KRA makigea na clarion call, kulipa ushuru, tulipe ushuru tujitegemee. Na Kibaki agiuka kuma wathani-ini, thirikari yake ni yahotaga ku finance budget 95%. Tutegukomba maugoro ma gukomba marokire thutha-ini 95%. 95% it was from our own resources. Nikuonia bururi uyu ni mutongu. Koguo ndiraigua ate KRA mena wira munene muno wa kuruta na thirikari cia county ku build confidence na trust na gutariria andu ati thirikari kana tondu twagirwo tunyitithanie nginya thirikari nyinyi tondu nacio ni ciagirirwo cigukorwo igithoma budget ni guthomwo budget 47 in the county government. Andu matigage kurora maundu hana haha iguru tondu the real transformation miturire itu ira happen at the county level. Riu koguo ri, how do you build that trust? Tariria andu na language meko understand, na andu makorwo make appreciate tutangiriha magoti maundu mamwe matingikika tondu taru mobile gutire mundu ungihota ku provide security. Koguo ri security unigetha wiguage we secure ati no kuhota kuma point A to B ugeke biashara, mwana waku athi agathome na kiri no mwaka gukorwo na borithi, no mwaka tukorwo twina jeshi, acio no mwaka marihwo. Koguo ri mwananchi wa kawaida, mwananchi age appreciate that connection ya kuriha magoti na service delivery. Gwiciria mwananchi ndangikorwo na thina wa kuriha magoti iyo to uria mundu athiaga uria njugire, gutire muciari ukoragwo na thina akiriha school fees tondu ni aramenya ndaria school fees mwana wakwa ne guikara kirathi na ni eguthoma. Riu na kindu kingi kiria kingihota ku rebuild that public trust nigetha andu matige gwitigira KRA na matige gwitigira thigari cia kanju, ni andu manjiririe kuona evidence ya wira toria andu marutaga mbeca ati turenda gwaka munanda riria tene gwakagwo minanda kana ona riria andu maragiakira irathi tondu maundu macio no marathie na mbere. Kana taka makanitha andu metagwo harambe mukaruta mbeca mureritwo project ni kugurira muhunjia ngari na mukona ngari ni yagurwo
mukerwo ni turenda gwakira muhunjia ni turenda gwaka kanitha na mukona mbeca icio ni iratumirwo koguo ri KRA ndungikimambure mutondo KRA wira one kungania igoti uria mbeca cigutumirwo ti wira wa KRA koguo the administrators na njitikanie na njambe yo njithe ya Nyahururu yauga kiria uhoro wa accountability at the Senate and the National Assembly na County Assembly ni unyihite muno koguo ndirauga atia stakeholders yothe KRA county government na national na county government twina wira wa kuruta niguo go bridge that gap to build the trust twaruta mbeca citu ri ciratumirwo atia ni tumuheaga taru nie na mobithe na uria ngoragwo na horo uyu wa budget na njitikania na mundu ucio ugire it is just a issue badi ya gutumira kahinda kanene gutwariria githungu kiingi maundu maingi makwathiria thirikari na mundu ugire ati riria ukuigua githungu kiingi ukamenya ni kiingi ukamenya hena kindu kiraruganio angiambiriria na gutuhe report card ati last year ri twamuthombeire budget ya 3.3 trillion turekire atia na mbeca icio matiamba gutuhe scorecard aca no mbeca no budget irongererwo ikongererwo ndwambe ona muciari nigetha arehe school fees ri ithe ndakiamba kuheo report card nigetha ugatuika motivated guthie na mbere guthomithia mwana thengi muno makiria bwana estireke tuge hariwe bio ni tukorwo twariririe uhoro wigie ni ugukugwetetie uhoro wigie mubango wa SHA na ndiramenya kana mubango uyu mbeca iria cigitwo niguo gukorwo igitangikira igie na ithatu iria iri rungu rwa SHA ni 136.8 billion na ndiramenya kana SHA ri kuma hindi iria ya introducerwo nikoretwo ikiruta wira muno makiria tukirongoreria muhuri biashara sector-ini ya Jua Kali kuringana nawe na kuringana na uria ukoretwo ukiaraniria na muingi nyambe njuge SHA tondu yakiumire kuma kuri NHIF na nitwageragia gutariria andu aitu muno makoo mari thiini wa mubango ucio wa NHIF uguo na ria ingerire SHA ni ngoretwo ngira andu meyandikithie tondu ithuĩ andu a Jua Kali tutikoragwo na mbeca nyingi muno tuigite bengi ati ungiguthukirwo ni murimu kana mwana kana mundu wa family yaku ni ugugithie ma private hospitals uguo tegemeo itu turi andu a Jua Kali ni tutegemeaga muno that health insurance no kindu kiria nyonete thiini wayo ria twambiririe ku register na marehire njira huthu muno ya ku register na njira ya thimu na ni wega no riu thina uria ndonire ni njira iria marahuthira ya guturihia tondu ta riu NHIF thiini wa Jua Kali sector self employed twarihaga standard fee ya ciringi 600 if I'm not wrong no ria SHA irokire na actually ndiretwo SHA iyo ya kuriha ni chief SHA ni mundu wothe uria yandikithia chief ikeyandikithio ni mundu uria uri principal uria ukuite akorwo ni head of family wakinya ku register uhoro wa chief social health insurance fund riu maramba makarora M-Pesa yaku transaction wakorwo ni transactaga muno na M-Pesa ri wahota kwirwo kuriha ngiri wakorwo ni transactaga less na tumaundu tungi tuingi obviously koguo gutire na standard ni kuria gutire na standard ni kuria kuri ndu mararihio nginya 200 na ngwiciria hiya cio ni thero ndari persons na ni wega no riu ri ungiuga ukurora based indo ta parameters ta cia M-Pesa transaction ri ni ugukorwo ukihitia tondu ta kuria Jua Kali ni tukoragwo ringi na ciama tukoragwo nacio tukagutua tirecara o muthenya ringi tukasave ciringi 100 kana kindu ta kiu riu turigitumaga mbeca kuri we tirecara thutha ta mweri umwe tugakenengera mundu umwe kana eri uguo ni ta kuga atia mbeca icio iraingira gwaku ri ti ciaku no riu akorwo ni thirikari ya simu ni ciaku uguo riu ugithi ku register chief ugukora we werwo rihe mbeca nyingi na tiguo financial kiria capability yaku ehana uguo hau no nyende mambe marore hau tondu
maundu maria ringi ukona ringi turorio kana nyumba yaku ne ya ndoro kana ne ya ihiga uthiaga kioro kihana atia ciuria icio ciothe riu ukona icio ni ciuria ngwiciria ni kirete ti ciuria twagirire gukorwo tugicokia tondu no wikone wakiri na ngari kana nege komai no ndu ikuria kwa i teams ya rorwere oho sure riu ri ukarihio mbeca nyingi no ni wekire atia ringi economy ringi ni yathire gikuringa no kana ringi ona M-Pesa teo kuri handu rarutaga wira undu uri ongi wa social health insurance iyo chari ni ati kuria turihagirwo muno ithu andu a kawaida ni ithu tuthiaga thibitari cia public hospitals level 4 level 5 level 4 level 3 2 na goko dispensary na health centers ugakora ni wagithii level 5 tondu ni ukurihirwo wathi level 5 ugathii ukamukirwo wega ni madagitari nyanaga muri mari friendly muno tondu ndirae na murwa maito last month ndatwarite ICU kuria Nyeri no riu akinya ukamukirwo wega but kindu kiria ndironire na hau niho thirikari ndingienda irore muno na ituthikiririe ati dawa ciothe uratumwo ukagure kwendekana ringi mbica uratumwo uthie o private hospital ringi murwaru ahurwo ugakiona ugakiuria atiriri angikorwo ni wakingurithia dawa ri chaino ya ringi akindeithia nake tondu ngũ expectaga mbeca ici tu contributaga turi andu aingi muno ona riu ngithikiria kuri andu more than 18 million ngwiciria meyandikithĩtie 23 million no riu ri mbeca ici ri tondu ni turutete ri na thirikari ringi nayo no ikiigĩrĩire ciayo ri ciagaga kugura dawa ikiriho gitanda tondu wathie haria riu ni takuga thirikari ni yakungia wara igagutuma ukagure dawa na ukwiyandikithĩtie chaino nigetha in case ungiko ni warwaria mundu wa family yaku kana we mwene at least umenyage ndui ni insurance toria ngari tukatagira insurance ati ingika njari insurance ni kurugamirira maundu macio riu ukona hau ni thirikari ni natukungiria wara na ni twenda kumenya wega allocation ya mbeca iria ire thiini wa budget to tariu ndarora ndirona nyamu ciandikitwo UHC ndiye kana ni ho ere thiini tondu na no ngwirire ici 136 ni rungu rwa riu shift riu gwiciria ni igena icio ithatu iria ire rungu sha iri imwe yacio riu hau niho tungienda ona nginya county government tondu ni cio gwiciria nyene thibitari imwe cia icio magarore muno ni tutige kwirwo tukagure dawa na nikio murona a Kenya ni arakaru na kwa kamururungano ni murarurungana tondu ni arakaru ni maundu maingi muno kuria juakari sector ndingienda gukwira ati ni ukuona andu magitinda magithiuruka na tubuku na ni mundu murwaru uri thibitari nginya ukoria mundu ni register SHA agakwira ni yandikithitie no riu ri turendekana dawa turendekana mbica turendekana kina riu gakiona atiriri thirikari ino ni turorere maundu ma health care otoria mundu ngiakugwetete haha nginya uhoro wa kindu ta sector ya githomo maundu macio mangiaga kurorwo mu Kenya wa kawaida ta ithuĩ andu a juakari ni tugukorwo turi na thina na tutire hindi tungikona imani na thirikari itaraturugamirira mwena wa ugima wa mwiri Bwana ST uhutiriria hanini tondu ni ngienda tumurike sector igiri no ugakiuria atiriri hindi ria president makorirwo makiruguria mubango uyu wa SHA maugire ati mekurihia muingi kuringana na uhoti wa o mundu nigetha aria mehotete makiria ri manyitagirire aria matehotete guka ni motungata make maugima wa mwiri ugakiuria atiriri mundu ni arariha SHA tuge ni ariha mau 600 na no ni athie thibitari ni arerwo athie agure dawa ni arerwo athie agathimwo kundu kungi na maundu matiganite ugakirigwa atiriri mbeca ici ingi iria itanya riecio riari kunyitirira aria matehotete na ire thiini wa system tondu andu ni marakiriha ri cirathiku ni weka wega muno mumbi ni kuria kiuria kiu tondu gigwikira uritu merio ngugwetete gitumi kiria andu maraga trust kwihoka thirikari
tondu president taru akigweta thiko 1,000 ciake office the other day aragwetagwa uri andu 23 million registered na SHA na NHIF anga yari na andu milioni 12 that activity na that achievement is a useless achievement todo fata wa insurance niki fata wa insurance kiria no toria twikaga ciama ati ni mwaruta mbeca muri aingi mwapuru na tondu andu matingirwaranira hamwe ri riria uria warwara ri murigo ucio wake ugakuo ni ngurufu riu muthuri uyu ni aheana example ona nie ndina example ya mundu ungonie family rathinikire muno nginya mundu ucio agikahuruka na hindi ciothe no mararuta mbeca no ni maregistertwo ni SHA koguo ri andu ndurahota gu connect payment yaku contribution na benefit koguo ri uhoro wa trust ugakua koguo thirikari no itinde kiugo uri rauga uri tu register andu aingi that is nonsense Kenyans ni marageti benefit ya that registration na payment na magirirwo ni kuri kwa address that taru ni ronire ginyona CS wa health Duare agitikira ati dawa iria nyingi ci thibitari ni expired ru wera mu Kenyans ati chemist ya thibitari ya thirikari ina dawa expired na ni tu dawa expired ni thumu ucoke expect andu magutrust atia koguo there is a lot of disconnect na thina wa na ni maheni kuingira maheni ni matuikire too much koguo thirikari no itinde kiheana propaganda ya uria registered andu aingi uria yakite nyumba nyingi na mundu akeyuria Mukenya ni ki arenda Mukenya arenda aikare nyumba njega arenda shelter njega Mukenya arenda ugima mwega wa mwiri Mukenya arenda barabara ikorwo i njega na Mukenya arenda mwana wake athome wega riu ugathie nginyona uria githomo giathogothirwo ri ati kurikoragwo na means testing ya nigetha mwana amenyekane ekuheo roni ruigana atia ni help board ri no igwo ria muthuri uyo agweta undu very practical gwathie kurorwo indo ciaku mubini andu igana maraikara nyumba cia mahiga marararira ni ngarau ati wakire nyumba iyo riria wari mwarimu warita ya maundu ni macenjirie na ki kana nyumba wake irwo ni mwana maundu ni macenjirie ni andu igana ungithie mici ugakora ngari iria matwarithagia ikomagwo ni nguku na no watumira ati nyamu icio nicio parameters cia kujudge income ya mundu riu koguo thirikari ino rimwe maundu marereka it's too theoretical na nikio hihi magirirwo listen to what Kenyans want taru mobi oro wa budget ino to ni tureka public participation iri niki kindu kimwe mundu wa mushara ngira expectire mundu wa yangikorwo sure ni urathikagiriria kiriro gia Kenya ri tungireirwo mundu wa mushara tondu pay slip niyo iguthitwo na ithanwa biu ri tungireirwo mundu wa mushara pay as you earn kiria classification ine ya cenjia kana ngoro ni housing level ona ni ya cenjia na 0.5 riu hindi andu niguo mangiretikirie andu aria makoragwo payroll ine andu 3.2 to nio makuithitio mirigo minene muno tondu nio meraithi kunyita ri riu andu ni mangiraugire kweri thirikari ni iratuthikireirie pay as you earn ni iraguithirio kana housing levy ni iraguithire tondu uraiguire mobi mbeca cia housing levy cingihite ciragura treasury bill nginya riu cingihite makarigwo uria megwika nacio marenda macitware gwaka mathoko na wira wa gwaka thoko ti wa national government that is a county function koguo thirikari ni yagirirwo gutuika genuine
na guthikiriria proper listening. Aya, thengio bona ST. Ni tugukorwo tukiaririria uhoro wigie githomo na kigina kiria githomo githukiirwo. No mbere ya tukinyite hau ri, bwana Bio ri, tukoretwo tukiona president akiruguria tabarĩra nyingĩ mũno hena uhoro wigie affordable housing na konekana agithii kuu matũra-inĩ, akonekana taronania arageria gucora mbica ya ndirateithia mwananchi wa kawaida, no na nginya ni makoretwo makiarĩrĩria mũno uhoro wigie guthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra. No ũgithikĩrĩria mĩario yake ri, hena mĩeke mĩingĩ mũno ĩratunyũkithio kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ, maũndũ marĩa mwananchi angĩreĩkagĩra ũkona nĩ atunyũkithio wĩra ũcio nĩ wathi kũrĩ arĩa me harĩa igũrũ mũno makĩria. Ndiramenya maũndũ mahana atĩa thĩinĩ wa ground kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũkĩona maũndũ thĩinĩ wa tabarĩra na projects iria ũkoretwo ũgĩka. Ngwĩciria nĩ ngũgwetete hau kabere ũhoro wa affordable housing, na nĩ twahetwo ngwĩciria President Uhuru, former president, nĩ augĩte mawĩra marĩa mothe mangĩrutwo nĩ andũ a Jua Kali, na nĩ mawĩra maingĩ mũno thĩinĩ wa project iyo nginya go provide from the services, gũthiĩ ũguo go provide materials na kĩ andũ a Jua Kali nĩguo mawĩra marĩa tũrutaga, na President Uhuru nĩ augĩte mawĩra macio mothe maheo andũ a Jua Kali, na hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩyo project cia kĩambagĩrĩria. Rĩu project icio iria nyingĩ irĩ igũrũ, na irĩ igũrũ tutirĩ tũragĩa na impact tondũ no tũrakĩhũranĩra thimũ andũ a Jua Kali arĩa marĩ Kiambu, arĩa marĩ Gĩthumo nĩ tũyaine. Tutirĩ tũragĩa na impact tũkaigua tũrĩ busy tũhetwo wĩra wega. Na ngwĩciria hihi nĩ kũrĩ andũ metagwo cartels na nĩ metigĩrĩtwo mũno bũrũri ũyũ, no gũkorwo kũrĩ o kaũndũ karĩtũma mawĩra macio twage kũruta na twaruta tũrute o manini, tondũ ndirona kĩrĩa gĩtũmi kĩngĩkorwo atĩ nĩ ũrona nyũmba nĩ irakwo nginya at your backyard, o haha hakuhĩ ta ithuĩ tũrĩ haha Kamũkũnji, haha Shauri Moyo nĩ kĩndũ mita 100 rĩa 50 harĩa irakwo, na gũkũ Kamũkũnji Jua Kali tũtirĩ tũrerwo, na nĩ the biggest Jua Kali thĩinĩ wa East and Central Africa. Tũtirĩ tũrerwo atĩ wĩra ũyũ ambĩrĩria ni kana wĩra ũyũ nĩ mũrĩruta, tondũ rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo nginya tũrĩ na MOU na arĩa maraka. Ũguo no njuge thĩinĩ wa affordable housing gũtirĩ kũragĩa na impact njega, tondũ tarĩu nĩ ndaiguĩte rĩmwe thirikari yaugĩte ũhoro ũyũ wa Kazi Mtaani nĩ warũgama, tondũ nĩ gũgũkorwo na mawĩra mangĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa affordable housing. Almost in every county nĩ kũrĩ manyũmba marakwo, na tũngĩ expect andũ ethĩ kwanja makorwo makĩruta mawĩra macio, tondũ aingĩ marĩ nginya na gĩthomo nginya nĩ graduate cia TVET. Arĩa angĩ kũrĩ mawĩra ma moko maingĩ mũno mangĩkĩendekana. No warora ũrĩa wĩra ũrarutwo ndirona kũgĩte na impact no angĩkũgĩa, na ndiĩ kana nĩ kũgĩa tondũ ndarora ground ndĩrona ta kũrĩ na thĩna harĩa igũrũ. Ũguo ndingĩaciuga atĩ nĩ tũrutĩte wĩra. Okay, nĩ wakorwo ũkiuga ũhoro wĩgiĩ, nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ TVET, na mathomo ma TVET rĩ maigĩirwo 5.2 billion. Ndiramenya kana training ĩyo rĩ twĩ mwaka-inĩ wa 2025 ti ũndũ mũgeni. Training ĩkoretwo ĩhana atĩa kũringana na arutwo arĩa ũkoretwo ũkĩaranĩria nao? Wa mbere reke njuge training iria ikoragwo thĩinĩ wa TVET, tondũ andũ acio macokaga magoka Jua Kali magatũkora, nĩ makoragwo mathomete mũno gĩthomo gĩkĩ twĩtaga theory. Ũguo ũgakora mũndũ ũcio akinya Jua Kali nĩ ũkũmũritrain ĩrĩa ĩtagwo practical, na itũ training itũ ya thĩinĩ wa Jua Kali ĩtagwo training on the job. Hatirĩ kahinda tũrĩikara thĩ harĩa ngũthomithie, nĩ tũrute wĩra tondũ nĩcio tũrĩrĩa hwaĩ-inĩ. Ũguo nyambe njuge tekinoronjĩ nĩ ĩracenjia mũno, tondũ rĩu tekinoronjĩ ĩrĩa tũrahũthagĩra tene ngwĩciria wanoka ta Kamũkũnji ũgakora ciuma iria tũhũraga na nginya iraĩ na kĩ tũhũraga inegene rĩingĩ mũno. Andũ arĩa mbeũ njĩthĩ rĩu tũrĩ nao thikũ ici, tondũ nani gwakwa ngĩrĩ nao, ona wĩra ũcio no ngĩmera marute matingĩhota rĩu. Rĩu wĩra nĩ mechanized, wĩra rĩu ũrahũthĩra macini, na mũno makĩria macini iria irahũthĩka mawĩra-inĩ mothe nĩ digital. Na macini icio irĩ digital rĩ
thĩinĩ wa mbeca ici wagweta iarokĩtĩtwo thĩinĩ wa TVET tũtiũĩ hihi gĩthomo kwanja wa mbere kĩrĩa marathoma kũrĩa kana no syllabus iria matũrĩte mathomete kana rĩu nĩ marathoma gĩthomo kĩrĩ na ũndĩjĩto mũingĩ thĩinĩ wa production tondũ rĩu nĩ macini iraoperate ikaruta wĩra wĩra wothe kana nĩ kũrenga kana nĩ kũnja kana nĩ mbaũ na kĩ macini rĩu nĩcio iraoperate rĩu tũtiĩ vocational training mbeca icio wagweta kana hihi nĩ kũrĩ provision ya macini icio mabundithio kũu tondũ hihi mbeca icio no gũkorwo nĩ nini ũguo nĩ twagĩrĩire ona kĩo gĩthomo kĩrorwo from the grassroots level nĩgetha tũkorwo future itũ tũgakorwo manufacturing tũrĩ self sustained. Thank you. Aya, bona ici tũgĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ nĩngĩenda gũkorwo gĩtarĩria hanini tondũ angĩkorwo nĩ gĩthomo nĩkĩo gĩthukĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno makĩria ciringi birioni 700 nĩ twakorwo twarĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ TVET na nĩ gũkoretwo na mateta megiĩ ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ mbeca cia mahũthĩro ma arutwo capitation ũhoro wĩgiĩ HELB ũhoro student capitation nĩ 55 billion HELB 41 billion JSS 31 billion na kĩgĩna kĩrĩa kĩnene gĩthiĩte kũrĩ thĩinĩ wa 71 billion ici rĩ nĩ kũrĩ mĩcara ya arutani 377 billion no andũ aingĩ mũno nĩ maraigua mataiganĩire mathukuru nĩ maraigua mataiganĩire tondũ mbeca ici rĩ itirathiĩ thĩinĩ wa mabataro marĩa magĩrĩire ũngĩona angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro ma arutwo mathukuru-inĩ ndiramenya nĩ criteria ĩrĩkũ marakorirwo makĩhũthĩra gũkorwo makiuga nĩ 701 na ningĩ ũngĩringithania budget ĩno na ũrore na kĩrĩa hihi executive ĩthukĩirwo kĩrĩa bunge ya bũrũri ĩthukĩirwo 42 billion I mean balance ĩkoragwo ĩha priorities ĩkoragwo ĩha hĩndĩ ĩrĩa budget ĩno ĩrathondekwo. Kĩũria kĩu nĩ kĩritũ no ndĩrerwo mahinda matirĩ mwena witũ nĩ kĩritũ ingĩcokia na njĩra nguhĩ priorities cia thirikari ĩno they are upside down tondũ rĩrĩa ũrahe parliament mbeca nyingĩ gũkĩra judiciary rĩ na judiciary na backlog ya ma cases rĩ there is a big question mark na Ndindi Nyoro harĩ hĩndĩ aragwetete atĩrĩrĩ atĩ budget ũrĩa tũthondekaga budget nĩ kwĩhenia twĩhenagia twanjanagĩrĩria na kwĩhenia ũrĩa economy gũkũra ta rĩu by end of April this year rĩ KRA already they achieved target ya collection na 255 actually for the first time since independence nĩ tũgũkorwo na third supplementary budget na tuthondeka supplementary budget tondũ o ũrĩa ũra implement budget ũkona kweli nĩ nda estimate nĩ ngũngania mbeca nyingĩ na itinoka finally mũmbi budget ĩyo ya gĩthomo rĩ ndĩtĩkĩte into account 62 billion cia capitation iria thukuru already itarĩhĩtwo na nĩ ronire KUPPET na NAT already nĩ maheanĩte notice ya mũgomo tondũ collective bargaining agreement ĩra expire mweri ũyũ na hatirĩ na provision ya ũrĩa mekuongererwo mĩcara so it's a lie. Thengio muno makĩria ndĩrona mahinda matirĩ mwena witũ no ngamũcokeria ngatho mũno makĩria bwana ST Wainaina oro hamwe na Eliud Bio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũteithĩrĩria gũtaũkwo makĩria marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtanya mũthenya wa ũmũthĩ. Hau nĩho ngũkorwo ngĩrĩkĩrĩria niĩ mũmbi wa Chege no ndirikana mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo nĩ egũkorwo akĩoerera nĩgetha thiĩ na mbere gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ matariĩ mbere ya CS Mbadi ategemanĩtie budget ya mwaka wa 2025-2026 thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV njĩtagwo mũmbi wa Chege.
Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makuigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide tarere kuihurite nduma. May God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors age na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21#. na marehi no shiringi 10,000 tu. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa koi huo mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twena Mr. Lazima Kashike DJ Kari Onagiria kanyama anyama tureke tu kameruka jimende kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira Kegwa koihuo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa koihuo murio. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini.
Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria na ni ndage kinya na nigetha tukorwo tugikiaraniria tukorwo tugigicira meri matatu mege mainie na maria maratanywo gukorwo makiyumiria muthenya umuthi ari muthenya wa munene muno makiria niguo tukorwo tugikimenya ithabu ria bururi uria rikarite na noguo tukorwo tugikimenya budget ihana atia ni ikugayo na njira ihana atia no ukuoya ki no kwaga na ekwaga ni tondu aki maya nimo turatanya ni maukorwo magikihanika ni turatanya minister wa mbesha ini John Badi ni agukorwo agikitutariri iguririe budget na njira ndaya mathaa manini kuma riu na ndugakiriganirwo ati no niyo budget iria nene muno makiria bururi wa Kenya ukorwo igithoma kuma hindi ria the ombirwo kana hindi kuma hindi twagire na wiathi witu kuma hindi the ombirwo na oroho no igaguririkania ati ni budget ya mbere rungu rwa thirikari ya BBG thutha wa tuona ma expert aria makurio makidonetwo ni Raila Odinga ni tondu Badi akinengeranirwo ni Raila Odinga thutha ukorwo magikiguithanira makorwo magikiruta wira na President William Ruto uguo ni kwina maundu maingi andu maratanya magikorwo magikiyumiria umuthi na gukiona ringi waji kwaroretwo na njira ihana atia ni budget ile igwire Badi akiuga ati matigukorwo makiongerera magoti kuri ya Kenya ndeto ino igukorwo ikihana atia ni kwina deficit nene muno makiria ya kuma ciringi bilioni 800 guma 76 gaturumo imwe mbeca ici nacio ikumako iratanywo gukorwo ikiuma kigina kinene giacio kiratanywo gukorwo gikiuma guko bururi-ini iharia tuthiaga kugiginyanira raini-ini na ofengiri kana thirikari iratanywo gukinyaga mbere itu mane mamwe wa maratu gukorwo tugigicira miaraho ya umuthi na mbere nene no ega ndigitambure ni tondu ngari tare muici muranjirite ati ni njeru tia muici okay jitago maina kihumo musera wa bare ya mutaimeri maathani ndo mwangi nake maina ni awa kumoro kuria county ya Itanga kuria county ya Murang'a dokana nigetha tukorwo tukifregenya budget ya bururi na tukorwo tugikiurania ciuria igire ithatu cigemainie ni maundu mariku maya turatanya nawe mawoni maku ni mariku igururigie budget ino urikane ni mwaka umwe thutha wa mbeũ njĩthĩ gukorwo makiumira varvara na gukorwo makirikana na budget iria yathometwo ya mwaka wa 2024-2025 na uguo ni budget iravatara gukorwo igikwo no ufaciriri munene na uria ndiretikia ati ni ugikitwo no riu tondu ni ndikiri haha ngihinyie mothe na ndikiri nyiki ni gukorwo gikwira maundu maikarite atia no mbere nene ni gwendaga twambe tuigue mawoni ma muingi no tutanagithie ri atakiri ukihuma we studio karibu sana. Hey, thank you so much bwana Maina. Oya. Tageithia mwiroreri uyu na nigetha tuingire kuri mawoni ma muingi. Yes. Mwiroreri wa Kameme TV ndakugeithia na gikeno kiingi ni kumenya wi hau tuthikiriirie. Tutegeire matu wigu uria tukwaria cigie budget. Karibu sana. Tuhe mathaa macio meri turoreiria uria cihana. Twaranirie tandu kwaraniria ni kwendana. Thank you. Karibu sana. Yes. Tutanathie Hakim tuguthie imwe kwa imwe nginya Kiambu twambe tunyitere na Ndung'u Mathew nigetha tukorwo tugikimenya inyuĩ muroiga atia iguru rigie budget ino igukorwo igithomwo miaraho ya umuthi imwe kwa imwe ngunegererie Mwaro Mathew ati Kiambu kuhana atia thia mwiroreri witu wa Kameme TV ihinda-ini o riothe riu budget ya mwaka mweru wa thirikari nitanyite kurekererio ni minister wa kigina guku bururi-ini uria kurikanaga ta Badi na guku kaunti-ini ya Kiambu aikari kana muingi ni uthiite na mbere na kurekereria mendekithia kana mawoni matiganite muria mangienda thirikari itabanie budget ya mwaka mweru reke tuthikiririe mawoni mao kuma guku kaunti-ini ya Kiambu. Ithuĩ no twende hiyo na kana nitukwenda magoti matikae kiambatire muno ndume kuhinyiriria mwananchi wa kawaida no kiria gicoka kiheo allocation ithuĩ ni tukwenda mbeca nyingi ciikirwo maundu-ini maria me maguteithia mwananchi tondu ndagika ino andu itu mangikorwo ni meguka mbeca nyingi twarwo miradi-ini ya barabara taru guku no kuri thina wa mai na njira nene muno biu guku githobokoni guke guthondekwo uhoro wigie barabara no uhoro wigie mai uhoro wa health care no uhoro wa githomo naguo wikirwo na njira nene biu budget igithomwo maundu ni marorwo muno tondu wanjiko ni muhatiririku onokorwo no iragithomwo ya 4.3 trillion uhoro wa indo ni kwenda kurorwo muno tondu kwanza uhoro wa indo cia kuria okorwo ni uhoro wa urimi okorwo ni uhoro wa fertilizer urorwo muno tondu arimi ni mahinyirike tara matire kindu ona uhoro wa irio cia mahiu ona guororwo muno ona muno makiria namo marore uhoro wa mutu
tondu naguo muti ungituika thogora ri uguthi iguru bururi witu ni ukoretwo utari handu hega wi mathina-ini tondu Wanjikũ ni muhinyirireku muno uguo ingiuga maundu mau mothe gĩthomwo budget-inĩ badi arore onokorwo nĩ ũhoro wa maguta na mwarore kana magicoke thĩ betũrũ yagwa indo ciothe nĩ igũkorwo igĩikũrũka nginya ngasi na kĩrĩa kĩngĩ na nĩgetha mũikari wa kawaida kana mũndũ wa harĩa thĩ Wanjikũ wa kawaida ahote gũkorwo akĩ-afford mũtũrĩre betũrũ yaikũrũka mũtu nĩ ũgũikũrũka maũndũ mothe nĩ megũikũrũka cio barabara ta rĩu ũngĩrora kũndũ ta Gatũndũ North nĩ ũkuona kwĩ bara ya Ng'ethũ Makwa itũraga ĩnjũru bara cia kũrĩa Gĩthobokoni ũguo budget ĩno no tweterere atĩ ithuĩ aikari a Gatũndũ North bara icio nĩ cigwĩkĩrwo budget-inĩ ici no tũmendekithie guo marakiuga atĩ megwĩkĩra magoti maingĩ kana mekũgũithia magoti rĩ nĩ hega no nĩ hega atĩ ithuĩ tũrĩ aikari ria gũkũ rĩ tukagunĩkaga na kĩrĩa twarengwo thĩinĩ wa magoti tarĩu thaa ici rĩ factory ĩno nene gũkũ tũrĩ arĩmi a macani ni turaruta rengwo magoti ciendio macani mau makĩendio nĩ mararengwo igoti no finally rĩ gũtigĩrwo twa benefit nakĩo wathi kũria bara ĩno nĩ ya ũrĩ ũkerwo bara ĩno rĩ nĩ ya thirikari nene wathi kũria thirikari nene makauga atĩ hĩ ĩrabatiĩ gwĩkwo nĩ ũrĩa nĩ gavana nake akauga aca ĩno rĩ ĩbatiĩ gwakwo nĩ mũmbunge koguo nĩ gũikanĩrio tũikanagĩrio ũguo nĩguo ũkĩhana gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu mũingĩ na atongoria mathiĩte na mbere na kũhoya thirikari ĩgũithagũithie magoti ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ agũithia thogora wa mũtũrĩre nĩgetha aikari mahote kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre kĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua. Thengio muno makiria Matthew Ndung'u wi kuu kaunti ya Kiambu mawoni ma muingi ni twa maigwa mwena ucio reke twambe tuguthuke kuria mwena wa Embu wi na tuigue maundu uria maikarite tukunyitana na Fundi uria ni mwandiki witu kuma mwena ucio Fundi ngunegererie mwaro. Naam, kihumo mwenge wa Embu ta mwenge wa Kenya naguo nwetererete na nyonda nene muno budget ya mwaka uyu rekorwo gitavanwa ciikarori cia bunge mathare mau mengi ni minister wa maundu mengi pesa nike mundu gwitwo te John Mbadi na budget ino ni ya mwegano 4.2 trillion no toria wicina ni budget nene muno kuma bururi wa Kenya wagere wiyathi kiririkana kwa mwaka muthiru budget ya mwaka muthiru iria tavanirwo ciikarori cia bunge ni Njuguna Ndung'u nayo ya mwegano 3.9 kuga ni ongererekete na ningukurangeranĩria na mwikari wa Embu kurengenda kumenya mawoni ma kwi budget ino ya mwaka uyu ikari ate kiririkanagwa budget ya mwaka muthiru kana pesa cia mwaka muthiru mende kumenya kana ni monete umithio kumana nacio na twambirite marito maku ni ngwenda kuviririe na ni wega muno kuranira na Kameme TV umuthi uramukira atia budget ya mwaka uyu. Thank you very maoni makwa mbetagwo Esbon Nyaga aka Gankara nini muciarĩrwo wa Embu County budget ĩno yũkĩte nĩ tũrathomithirio nyamũ ĩtagwo public participation na twamĩvĩtũkĩra wega na tuona nĩ ambia cigana nĩ 4.2 trillion na ĩyo ĩngĩ ya evo ya 3.9 trillion tuwe nĩ tũratwĩ public participation tondu nĩ tũraugire tũtikandamana rĩngĩ tondu tũrandamana tũgakua na tũtiragiria maũndũ mathiĩ na mbere budget ĩno nĩ tabakwa kĩrĩa nĩrarĩrĩria mũno nĩ erothi tondu gũtĩ mũrwaru wa county no wa national government na uga budget ĩno nĩrenda ana afadhali ndo iria cingĩcunwo mbia ivewe nyamũ etagwa erothi ĩyo ĩngĩ nĩrarĩrĩrie nĩ kĩndũ gĩtagwo education tondu gĩthomo nĩkĩo gĩgatũma mũndũ wothe eganane gũkũ thĩ gĩtongana mũthĩni na ugo gĩthomo nĩkĩongererwo mbia tondu tũraiguca ata rĩu arimũ na nene a gĩthomo makiuga maĩna thirĩ ya bilioni magana matandatũ cia mwaka mũthiru koguo nauga kĩndũ gĩtagwo education yongererwe mbia mũno ĩyo ĩngĩ nĩraugire nĩ security mbeca irorue security yongererwo tondu no tugakorwo twĩna ndũa na twĩna thahabu na security tembega gũtirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere koguo nĩ nauga budget ĩno ĩrorue mũno na mũno maguta nĩ marorue manyivue tondu petro nĩ anyivue na diesel indo ciothe nĩ ciagwa koguo jukumu yo ĩngĩ nĩratigĩre mũmbunge wakwa ũrĩa nathurire nĩ tondu nĩrarutire wĩra wakwa public participation nĩ athiĩ kũrĩa indo iria ciothe nĩraugire inyivue na ciongererwe bau vengi nĩ maikie kura
eve tugakanegwe noni ningienda tue tutikandamana ringi ni tondu wa financial bill tue ni turevetire tue ni turekire public participation bau vengi tondu niregua wasiri wa mbia akiuga mai wana thina wa mbia ni maratie parastato cia thirikari iria ituraga wira wacio no gutura ithesa kwa mbia na iticokagia nyamuta Kenya Power kwina Kenya Power kwina Kengen ni itukanirwe ikorwe ikindu kimwe nigetha mpesa ino itige utinda ikireka ni parastato ambaye cia thirikari itaracokia kindu nigetha tue mwananchi ndakaigererwo murigo. Thank you. Aya ngorongeranĩria na mwikari wengi ningũkũvoya kuvĩrĩria ringi mawoni maku ni marĩkũ kwĩ budget ya mwaka ũyũ? Thank you marĩtwa makwa mbĩtagwo Deda nĩ Gĩtahi mwikari na mũtũri wa Embu County. Budget ĩno nĩyo budget ĩrĩa twanagĩa nene mũno kuma rĩrĩa Kenya twagĩire na wĩyathi na twambĩrĩria gũkorwo tũgĩthondeka budget cietũ cia mũndũ mũirũ tondu ĩrakinyia 4.2 trillion na budget ĩno nĩ nene gũkĩra ya mwaka mũthiru ĩrĩa ya 3.9. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndoretie thĩinĩ wa that budget as long as gũtirĩ na mbia cia cukuru cia capitation budget yo ndirakorwo mwananchi friendly na no twende maundu maria maravinyiriria mwananchi makorwo mekiriritwo kibaumbele na nigetha ko ni mbia ta iria ironeka ivetwe ofisi ya rais na munini wake imwe mbeca cibatie ciengutwe ciretwa ko ni thiini wa cukuru tondu riria ciana iraga itirarivirwo cukuru maundu mau mwananchi wa kawaida nikio uraverithio na kuri vegoti undu ucio nduratutethia muno. Number 2 ugakororia mbeca iria ibatie gukorwo igikombwa around bilioni 900 mbeca icio ugakora ati ciakinya gukombo turakorwo twina mirigo minene muno ya mathire na nikio rakora economy yetu ndingithie na mbere gukura nikwe gukorwo igicoka na thutha tondu ria twavinyiririo muno ni mathire maundu mau nimo maroka makarete thina na mahiti ground ugakora indo ni cigire nginya goro muno na thirikari ne vati kwanja yambe erute murigo wa mwananchi uria igirite kianda ni undu wa indo cia gukorwo the commodity iria mwananchi atumagira kwambiriria sukari mitu ni koretwo ina goro muno mambe marorie uria mekunyivanyivia thogora na nigetha mwananchi avote gukorwo agithie na mbere na muturire wega uvoro ucio wingire ya budget ya neneva muno uma thirikari ino ya UDA uria turona ni atiriri mwananchi nikio guthie na mbere kuvinyiririo na gukorwo akiriva igoti makiria na nginya riu rirarivwo corruption ni ikoretwo very high na korwo budget yo no ikinye trilioni 7 kana 10 na gukorwo gutie na corruption tungikorwo twi sawa no corruption mbeca iria ironganiwa ni irutithio wira ore vana na nigetha mwananchi wona akiriva igoti egusage ni aracokerio in return na akagia value ya gukorwo ni arariva igoti riake waro muno ngorangiranire na mwikari wengi na tukore tukinyithia miario wina moni ngurani na mumaritwe iguru rigi budget ino ya mwaka uyu? Nie ndina moni ngurani marietwa makwa mbitagwa Joseph Jero mwikari wa Embu County nika twina kieva muno tondu budget ino ya thondeko ya mwaka ni nene muno kuire cionthe ciana thondekwa thiini wa Kenya na wathi kuroria ta riu ya mwaka ni 4.2 billion ya mwaka muthiru ya 3.9 billion na wathi kuroria ya finance bill ya mwaka muthiru twana ukatwa reject tondu tutietitwe public participation twerewa no ria budget yevana nginya ya mwaka gutie public participation kariu kwe mundu negua akiugava mundu akiugava thiini wa Kameme ati kurai na public participation lakini gutikindu takiu thiini wa Embu na tutiana meguana kwa turegua undu mugeni koguo ndeto icio marauga marariririe nwanga marathire karumure na thirikari ya UDA kana thirikari ya KK magikara nthi ura mekaraga mevingirite koguo mwananchi wa kawaida gutiva andu etitwe akorwe no uraririria budget iyo koguo kira tungivoya tondu turegwe twakinyiririe kindu ta thibitari ndiriko noguo mundu wina kiongo kiega kana thirikari igukorwo ikienda andu ayo ingiruta mbeca thiini wa education na thiini wa health igekira thiini wa security na security were emwe turegwe ore reka koguo ko marenda ciana cietu irege kuthoma ciambiririe wei no kora niguo nayo security ivewe mbia cionthe ambiririe komaretere thina gwira maretere tondu twi aciari tutirakena koguo kira tungivwa thirikari ino ni rute mbeca thiini wa security tondu ana security vau tukinyanitie nayo tutirona uri ratwikira tiganwanga itharorirwe ivangwe renge niguo mutori wa Embu County kana mutori wa Kenya kana mu Kenya egwa comfortable kindu kiu kingi thirikari ni icirie ria kaire tondu maundu mau monthe thondekete nginya vau na miaka iri thiete na nuthu guti undu mwananchi aronekiritwe na budget icio ivetukite igire no budget ino manekirite nene oguo wanayo ndironeka ta kwe kuthondeka undu koguo mwananchi aregwe mukinyiririe
ni mbeca ni icoku kwa health na kwa education security waneka imwa security mbeca ciekirwo thiini wa health na thiini wa education ciana ciarikia kuthoma mwana inji yakorwe athie thibitari no urathondekwa security tikega korwe kiruta wira bau bengi budget yo ingi gikiritwe thiini wa president na deputy wake budget yo tutirone tugitukenia kwa turauria renovation ni etinde kirenovate wa mwaka mbeca icio ciikagirwo thiini wa presidential na thiini wa deputy wake ni kwa ikoragwo ikiruta wira uriku tondu tuonaga wana guti wira urutagwa no kwocokagirwa kugu twi mwana inji tutieganire na kwa tweterere tuona ura gukuthie ucio wagweta auga gutimanda mano mangikwa lakini ko twambite korori uguo tuthimere tuone thirikari baria gututwarithiria ni korwo tutwarithiritie ba na tu niguo tumenye mwana inji ikinyorera tugwoca tondu tutingitikira gwikara tukinyiriritio miaka yonthe twi mwana inji ati nwako tugauka kwirwa no guti mwana inji undu akauga. Thank you very much. Muno ni turona ni kurwa batagirika bilioni 900 ibati kurege kombo na rengi gukura kiungano na njira ya magoti wita mwikari wa Embu undu cira wa mukirate na rengi kana mbeca cikora itu kiungano na vumbere kana budget ya mwaka muthiru na titumikite na njira ya geririkite. Okay, ni mbetagwo Michael Murimi mwikari wa Embu County. Nini ngiuga budget ino irathondekwa iguru muno na wanayo ingira thondeketwe ndina tutethia gutiki ndio kira tutethia uko masinani tuli masinani karumbe saino marakombete uyu waru kediki arengirire ai deputy president turoni ravanga thietire avesanite 150 billion kuvesa na kutheri nigetha mende mundu na icio gutiura iraturutire ugaikuthi vitari sha enwera esandira rutawira urerwa sha urive mwaka na musiari urawe na ko gisagi ndangivota kureva mwaka mundu weyava wa mboda wa mama mboga ndangivota kureva mwaka gutike ndo maratoteria nakyo kugu ni ngiuga atiriri matigatuongere maundu mara mengene twerwa na matigagedi gutuongerera ati taxi yetu ira tukureva tuwe kutingi turonire matoteria nakyo ni twekarira vu turekarire na magatiga tuongerere na mbeca irute wira ura wagiririkite tondu gutundo maratoteria nakyo tariu ekuthikuroria mama mboga nike unganagerwa mbia avakangaro ni oni mithenya thatu irathirire liga ukaigoca sabati ira ciendegua sabati na mandazi makamwaga barabara ria tinuro ni thaithano cio tuku na gutira ina kavio ira ikuo na gutira na macore maiku makenyua ndawa cia kurevia cie voi kiendu magenda kugera toro vangi vau magenda kugera toro no mama mboga ura unganagirwa tax nike urathie indo ciake gwetorwo ni thigari thaithano cio tuku koguo ni ngio tax utikongererwe na matuongerera tax mamenye wembe ni ule atutapenda hiyo. Wega muno muno mawoni ma ekariambu na ni marauga no mende muno kuona pesa cia budget ya moko yukuregekirwa muno kwi urigitani niguo urigitani ko kegasira kwi mwingi mathivitari makora ni marona ndawa na maravata kurigitwa wakari ni marauga kithomo gero gekirwo rito muno na thengia gukorwa budget ino kithomo ni kivetwa pesa nyingi muno ni marauga ni vati kure kiongererwa niguo gutigira te ciana iravata kuthoma wega makicokagira vare mpesa competition ira tukire cia kunukwa ni marauga ituke cia gucokwo niguo ciana cia ikore kithoma wega na makiria mugo ni marauga pesa cia mwingi ni tumike uria kwagererekite niguo kwina wigiririki vego tumira cia mwingi na rengi ungumania utuke wa kurwana guo niguo matiatuike mpesa irikaura kana mpesa ni maraongererwa ni thirikari kuvikira magoti ikarekeria kurira mivikore ya andu anini kuma county ya Embu ni Peter Dennis Fundi iracokia Maruku studio. Oya, thank you muno makiria Dennis Fundi na ni joy ni gwikara okirio sheba mwena ucio ni tondu no turiuka kuri we ringi na nigetha tukorwo tugikeigua muingi ukuga atia budget yarikia gugithomwo ni tondu twi ha ni tondu wao ni tondu no nginya tukorwo tugikiungania mawoni manyu na tukorwo tugikimenya murugamo waku we wita mwiroreri wita muikari wa kuria Embu Murang'a Nyeri o kuria ukire thiini wa itoka ciothe cia Mugikuyu na muno makiria bururi wothe ni tondu twakiumagaria nigetha tugakimathe thiini wa studio ndigukorwo ngihinya icindikire nyiki ni ndinageni aria makiuhigirire maundu-ini matiganite megemainie urimi megemainie githomo megemainie na uhoro wigie ugima wa mwiri ona megemainie na ithabu ria mbeca rikire riothe thiini wa studio twina Peter Kariuki wale mohigirire mwena wigie urimi na njira nene muno makiria na ni tugukorwo twikianithia nake ni tondu igwa urimi titamuru na ningi titamwega no maundu maikarite atia ni agutwira twina Kimani wa Mwangi ni gukoretwo nda ku introduce kuri we ni kuma kule mwena wa Moro no ni gicagi guciarwo ni Nairobi ni gwetha mbeca na ni twaria mere mathatu nake ohigire maundu megie kimbeca ni tugukorwo tukiaria maundu maya me mothe no tondu Peter Kariuki ndunahota gukorwo kigeria mwiroreri Kim agika uguo ndera kwamba kunengereria mwaro nigetha ukihuthira camera 3 ukigeithia mwiroreri tuingire thiini wa ndereti ino.
Mwiroreri ndakugeithia otoigo mwiga njitagwo Peter Kariuki na gwitũ nĩ kũrĩa Naikuru Nairobi onani no gwetha mbeca na ngoragwo sector-inĩ ya ũrĩmi ngoretwo ngĩruta wĩra mĩena ngũrani thĩinĩ wa ũrĩmi mĩena-inĩ ĩgiĩ ndawa cia ũrĩmi bataraitha ona ũkũria na ũnyitanĩri na thirikari harĩ maũndũ ngũrani ma gũkũria ngirigaca koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora budget ya ũmũthĩ impact yayo kana ũrĩa ĩrahutia mũrĩmi na nĩ tũgũkorwo tũkĩheana mawoni ma ũrĩa tũngĩkĩenda kana kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩeterera harĩ budget-inĩ ĩno na kũhutia ũrĩmi-inĩ. Thank you. Kim, tukiambĩrĩria reke twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ mawoni ma mũingĩ nĩ tondũ nĩ waigua tumana mũingĩ kuma Kiambu na nĩ twahiũka kũrĩa kwĩ Dennis Fudi kũrĩa mwena wa Embu na niĩ ndĩraigua makĩhutia maũndũ matiganĩte marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩorotererwo makĩmũrĩkwo mũno nĩ budget ĩno na nĩ ndaigua makĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ndaigua makĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na makoiga ũhoro wĩgiĩ atĩ security mũramĩhe mbeca kaĩ mũretigĩra atĩ andũ aitũ magũcoka matuĩke maitũ nĩkĩo mũrenda kũnyitia mwena ũcio makĩria mũgatwara mbia nyingĩ na mũkaregeria kũrĩa mabatiĩ mũno gũkorwo magĩkĩmũrĩkĩrwo ũrona atĩ igũrũ rĩgiĩ budget ĩno na mũno makĩria tũkĩringithania na matanya na rĩtana rĩa Kenya. By the way ũngĩrora budget ya Kenya ũrĩa ĩkĩtwo allocations kono no ndĩmĩ break down hanini tuna budget ya 4.24 trillion icio nĩcio mbeca iria tũbangĩte kũhũthĩra. Mbeca ici rĩ 2.49 trillion nĩ cia national government ĩrĩa ĩgaĩire judiciary ĩkamahe 27 or 26.6 billion. Parliament arĩo Senate na National Assembly tondũ government ũmenye ĩkoragwo na honge ithatũ kwĩ honge ĩtagwo executive kwĩ honge ĩtagwo judiciary na nĩ kũrĩ honge ĩtagwo parliament. Parliament ĩhetwo 42 billion around there. Ũguo nĩ kuga national government nĩ ĩtigĩirio executive nĩ ĩtigĩirio more than trillion igĩrĩ cia mbeca iria gũkorwo ĩkĩhũthĩra kũmit maũndũ metagwo recurrent expenditure no mo makoragwo makuĩte kĩndũ twetaga wage bill ya bũrũri mbeca cia kũrĩha civil servants yothe na ministry allocations no ina development expenditure factor na noyo ina factor ya kĩndũ twetaga allocation to county governments iria ihetwo 4.5 billion no nĩ kũrĩ indo ingĩ ciĩtagwo equitable share na conditional allocations ciothe ciaturanĩrwo igoka 475 billion. Ũguo rĩu nĩguo mwena wa expenditure hana nĩ harĩ kĩndũ ndatiga gĩtagwo CFS kana consolidated fund services icio nĩ cia kũrĩha mathirĩ na nocio cirĩhaga pensions andũ maritaya na andũ pensions ciao cikoragwo ciĩkĩtwo ĩtagwo tier 1 expenditure ĩyo nĩyo kĩo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa thirikari ĩtigagĩrĩra nĩ kũrĩ citagwo cia kũrĩha constitution offices gũcifund iria ifundĩtwo hamwe na pensions cifundĩtwo at a cost of about 260 billions alafu 1.1 trillion igathiĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo repayment of national debts mostly interest na bilioni 800 or thereabout nĩ iria igũkorwo ikĩrĩha interest cia maroni marĩa moetwo locally interest iria igũtigara 1.1 which is mbeca ikuhĩrĩirie bilioni 300 which is around 280 billion cigũkorwo ikĩrĩha interest cia maroni marĩa moetwo nationally. Ũngĩka mathabu macio nĩ ũkuona then tũingĩre mwena wa revenue. Mwena wa revenue nĩ tũrahope nĩ tũgũkorwo na 2.7 collections from tax ciĩtagwo general revenue. Tax ciothe ituranĩirwo income, VAT, excise duty na iria ingĩ ciothe ciratanywo gũkorwo is 2.7. Nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo appropriations in aid. Ũguo nĩ kuga mbeca iria ciothe ikorektagwo kuma ministry cita fees iria tũrĩhaga ũngĩthiĩ kuoya gĩbandĩ na andũ nĩ kũrĩ tũbeca ũrĩhagio mbeca icio ciothe cingĩturanĩrwo ciĩtagwo appropriations in aid iria thirikari ĩratanya nĩ gũcorrect kuma 569 billion thereabout
nä kå rä indo ciätagwo grants nä kå rä mbeca iria thirikari ratanya nä kå heo ta grants rĩngĩ nĩ international partners arĩa magĩtwendaga na thirikari ta mabũrũri ũguo international agencies maracitanya around 46 billion. Koguo rĩ mwena ũmwe twĩna expenditure ya 4.24 mwena ũngĩ twĩna revenue ya 3.3. Uguo nĩ kuga mbeca iria tũratanya kũ raise na mbeca iria tũratanya kũhũthĩra itiganaine. Tukagĩa na kĩndũ gĩtagwo national deficit ya 861 billion. Uguo nĩ kuga nĩ tũratanya gũkomba bilioni 800 ma 60 na kuna. Mbeca ici rĩ tũgacoka tũkauga 32% yacio tũgũkomba internationally, 68% yacio tũgũkomba gũkũ bũrũri-inĩ, arĩho nĩ bilioni ta 600 iria tũgũkomba gũkũ, 280 nacio tũkombe nja. Mbeca iria tũkombaga nja tũkombaga ci maita merĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo concessional loans na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo commercial loans. Tuoka Kenya kana iria tũrakomba locally tũkombaga indo ciĩtagwo treasury bills na bonds. Nĩ tũkahe andũ certificates, nĩ ta kũmera matũkombere mbeca tũkamacokeria na cia machua na interest. Nĩcio iguaga andũ magĩta T-bills na bonds. The danger ya mbeca ici nĩ atĩ 861 or 871, I'm not so sure, mbeca iria tũrakomba tũkarĩha na interest. Koguo tũtikarĩha ci 861, koguo nĩ burden. Gũkomba mbeca tũbandi budget nĩ kuga tũreongerera mũrigo ũngĩ tondũ tũgacirĩha nyingĩ kũrĩ iria twakombire. Kuma hau nĩ tũgũikũrũka as time goes by, tuone rĩu allocations iria ciĩkĩtwo at ministry levels o ministry hetwo mbeca cigana atĩa. Thank you. Na tukipeleka ona ngombo icio nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wacio mũno, na ona tũtegũtangwo mũno nĩ cia nja wa bũrũri na gũtuĩka gũtirĩ ngombo njega, na nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno ya kuga atĩ nĩ tũgũkomba makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, nayo mbica ĩyo ĩhana atĩa kũrĩ niĩ Maina na kũrĩ mũthuri Kariuki tũretha mbeca. Mũthuri Kariuki tahũra ndurume tũcorore mbica ya budget ĩno na ĩrĩa nĩyo nene mũno makĩria gũkorwo tũgĩgĩthomerwo, nĩ tũtigĩtwo twakorwo twĩna budget ĩno bũrũri wa Kenya. Na ĩrĩ budget ya mbere kuma twagĩa na thirikari ya Njarie ya broad based ina my expert. You know, tucorere woni waku nĩ ũrĩkũ ũrĩgie budget ĩno ũrona ĩhana atĩa? Thengio nĩ ingĩenda kuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũtongu mũno, na tũngĩrora ũhoro wa mbeca iria tũkoragwo tũkĩhota kũngania twĩ ta bũrũri, cingĩbangwo wega nĩ mbeca cingĩhota gũkorwo ona cikĩnyihie nginya ona mĩhoere ĩrĩa tũrahoya na kũu nja. No oho no nginya twĩtĩkĩre atĩ ona twĩkorwo na budget ĩrĩa ĩnene mũno yanakorwo ĩgĩtabanio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, allocation nĩ ĩkoragwo very important kũmenya ministry fulani yaheo mbia cigana. Ĩno ĩngĩ ũhoro wa kĩndũ twĩtaga prioritization, o ministry ĩkũnengerwo kĩgĩna kĩigana atĩa na nĩkĩ megũ prioritize. Thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ atĩ harĩ budget ĩno na harĩ budget iria tũkoretwo nacio mĩaka mĩthiru nĩ kũrakorwo na icunjĩ kĩnene mũno kĩrathiĩ kwĩ recurrent expenditure. Tũgakora atĩ nĩ tũrarĩha mĩcara na tũgatigwo twĩna mbeca tũtarĩ na mbeca ciganĩte gũkorwo tũkĩhota gũthiĩ na mbere na development na ũkũria. Na hau nĩho tũrauga thirikari nĩ ĩrabatara refocus na ĩrore atĩrĩrĩ, nĩgetha bũrũri ũyũ ũhote gũkũra rĩ, mbeca nyingĩ kana allocation ya mbia ici nyingĩ cingĩhota atĩa gũkorwo cikĩonererio mwena wa gũkũria iganda, mwena wa gũkũria okorwo nĩ mũrĩmi mwenyewe, mwena wa gũkũria biashara iria ciĩkuo, nĩgetha na ũũ no ũhotekeke either directly kana ona kũgerera county government. Wa mbere nĩ tũrauga county government ciokire nĩgetha cihote gũtwara kana kũruta mbeca na ũkũria kuma kũrĩ national government tũikũrũkie kũrĩa thĩ harĩa mũndũ wa kawaida arĩ. No nĩ tũrakora kũu nĩkuo kwĩna thĩna ũrĩa mũingĩ mũno, tondũ wa mbere angĩkorwo o enyewe matirona mbeca iria ciarokĩtĩtwo kũrĩo on time,
makahota gukorwo makiriha contract ucio wi hau hao, makahota gukorwo magi fund infrastructure icio cie rungu rwa county, okorwo ni mathibitari, okorwo ni thukuru ĩ haria na tubarabara tuu tunini turateithia murimi ucio kuhota gukorwo akiumiria indo ciake, kana turahota gukuria handu hau hagatuika ati ni hararutikira biashara he tauni. Ntuko tukirora maundu mau na njira iyo, no gwiciria undu uria munene muno wigie budget ino ni kuga ati ingibangwo wega na ifuatirirwo na tunyihie uhoro wa woici wa mbeca cia thirikari kana woici wa allocation ya mbeca cia thirikari, ni budget ingihota gutuhotithia gukinya ikinya ona tukirihaga recurrent expenditure tukorwo ni twahota gukinyukia ikinya riria mundu wa kawaida wa haria thi Wanjiku arahota kuigua ati kwina impact. Thank you. Na nituguthie iguru ri nginya maundu megie agriculture kuria muno maybe sector ya ukoretwo thiini wayo muno na uria tumirumbuitie no kim no ngwendaga tucokio thutha hani thiini wa budget ino na budget ino ira turuga ni nene muno ona gutuika turakirwo turia muthuri Kariuki arakiuga maybe horo igi mirihire ya mishara nayo iri iguru muno makiria no tereke tumureke uhoro wigie mbeca ici na iria tutanyite gukorwo tukirogota guku bururi-ini tondu ndece kiere tutagetia kuma maybe 3.3 there about so far kuringana na tukoretwo tuthiete ona turi turamba kuona deficit ona rabotinga na deficit no twina so far ya bilioni 800 ma kindu maybe 76 something ni tobe tuke hari target ino heanitwo ya 3.3 trillion right. Target ino ya 3.3 ri ndakwira ni ikuite indo igiri, ikuite kindu gitagwo appropriations in aids, uguo ni kuga mbeca iria cigukorektwo ciothe ni ministries, ciita fees na charges nicio ciitagwo appropriation in aid 569 billion, then twina 2.7 iria nacio tutanyite to correct from general revenue on taxes. Now, funny enough, taxes cito cirakura at the slowest rate for a period of 10 years to get discount cia miaka ya COVID. Uguo ni kuga turarogota mbeca na rate irakura kahora, rate iyo ni o nyinyi muno kahinda-ini ka miaka 10. Ona riu ugwati uria wiho in our estimations. Number 2, for the first time in 30 years income tax nirathire thi. Uguo ni kuga ngina for the first time in 30 years ngina hingo ya Nyayo tutire twathie twacoka thi mbeca iria twarogotete last year cia income tax cikanyiha kuri uria ciari. Ndira ukuonia how the economy is doing uguo niguo tax industry irathie. Mbeca ni turakorektire nyingi kuri iria twakorektete last year, but the rate at which ira grow kahora muno ni kahora ati ni rate iria nyinyi gatagati ka miaka 10. Naona another shocking statistic ni ati kambuni ikirite 500 ni ireheririo record-ini ya submission ya NSSF. Uguo ni kuga itha ni irahingire wira kana irarelocate no itire na andu irarihira NSSF. Company 584 companies. Uguo ni kuga itha ni irahingire wira kana irathama no itirare meet. That tells you uria ukoretwo kiona manufacturers na employers macokaniriria makiuga ti kwega. Ukaigua kambuni ni ira lay off. By the way, kunyiha kwa income tax kuraciria kindu kimwe ati ni tugaikara thi either tugafuta andu undu ati mbeca iria turarehaga cia income tax ni nyinyi kuri iria twarehete last year ni undu ni turanyihiria andu aria turarehera income tax. That is one possibility. Possibility 2 ni ati ni tuiguithanirie against the law ati kimandira kurehaga 100,000 no ni uria maundu maikaire ngukureha 75.
koguo income tax ĩrĩa ndĩraheanaga ĩkanyiha koguo maũndũ nĩ maya kugwa kwa income tax nĩ kuonania maũndũ ti mega no ũngĩcoka ũrore tũkiuga atĩ twĩna inflation yethe na nĩyo tũkoretwo tũkĩganĩra then ũcoke ũrore performance ya economy mwena ũyũ ũngĩ. Another surprising statistics nĩ atĩ construction industry even after thirikari will forcibly collect levy ĩrĩa ĩtagwo housing na ĩkamĩtwara construction industry handũ ha construction industry gũkũra ĩragũire na 1% gũshrink. Now the question is, construction industry no thirikari ĩratuonia affordable houses every day handũ ha gũkũra ĩrashrinkire na 1%, right? Now but then thirore record cia bengi taburuke ngurugamia hanini kimi nĩ tondũ no tũgũcokereria nĩgetha tũgerie gũthiĩ turenda the reality ya maũndũ ũrĩa hana na ũrĩa gũikarĩte kũrĩa ona tũgĩtanyaga nĩ tũrenda kũgĩa na maciaro mana kana umithio mũna nĩ tũ realistic na kĩrĩa maybe tura project ndĩra twambe tũhiũke kũrĩa kwĩ CS expert body nigetha nĩ agũkorwo akĩarĩria mũingĩ na tũkwenda kũiguorwo na ithuĩ nĩkĩ gĩkĩ agũkorwo agĩkiuga na ndatanya chamune kũnjĩra when we are ready na nigetha ngorwo okay kinyambe nguthuke kwĩ CS body tũigue nĩ atĩa araria na mũingĩ. Allowance or even per diem that has been enhanced for private sector, which has not been enhanced for quite a long time, about 8 years. And as we move forward, we will be looking at possibility of reviewing even the tax bands and lowering the tax rates. But for now, we wanted first to finish with the consolidation and reforms at the Kenya Revenue Authority and the tax reforms before then we move to the next level of lowering the tax rates. All right. And finally, CS, how are you? This is your inaugural budget reading. So yes. What emotions are you feeling? It's very interesting. First, it is exciting, I must admit. Well, I don't think I've ever got much attention as I've gotten this time. But again, I'm happy that this is going to be my first budget speech. But I'm again equally excited and happy that I have a very strong team which has been working behind the scenes to make sure that this is possible. I have gone through my final speech and I'm happy with it, and especially in terms of reforms. And you will listen to that this afternoon. And we are actually waiting. Yes, yes. Yes. Just one question from me, particularly on the reforms that we'll be talking about. One of the things that we've been expecting is privatization of certain state-owned enterprises, but that has stalled. Could you tell us what the plan is around that? You will clearly hear that from my speech. I hope you are not preempting my speech, but I will tell you, we have a quite clear path, the clear path on reforms of SOEs. And this began a while back when the committee was constituted to look into this matter from the Treasury. The Treasury looked at the state corporations and have made recommendations which went to the Cabinet. Cabinet approved, and we are actually in the process of actualizing the reform. So you will hear the rest from my speech. This from 2. It's actually already afternoon, so from 2:30. Anything else? Yeah, otherwise the issue that is outside is unfortunate about the death of Ojwang, and I think the other arms of governments are dealing with this, but our hearts go out for the parents of Mr. Ojwang. It was very unfortunate. It shouldn't have happened. But again, I want to caution that our youth, as we exercise our democratic right, we should understand that others also have democratic rights. And there is no important right as that of listening to how the government wants to spend your taxes and raise those taxes. Thank you very much. So now I want the PS is going to hand over. Mundu gwetwo minister wa kigina na ni otogu akorwo agikiuga turatanya korwo agitutariria uria maundu magukorwo ma giikarite kana uria budget ya buri gitarie
ikigera mathaa ma thaa 8 na nuthu na uyu ni PS wake na nikuya aruga ni haririirie muno makiri na ndumiriri yake ni iyo niyo budget icio nicio mbia cia bururi Who is picking my phones? Give them to Victor. Or now I can hold it. Oyo maya nimo turatanya maukoro magithii na mbere na gukeyumiria ino niyo budget ya bururi na ni turagitanya ati thaa 8 na nuthu nitenda cigana nita okay tuge tu mathaa meri matigitie ndeka nini muno ni gukorwo agigithie kuria thino mbunge ya bururi na nigetha akorwo agigithoma budget iria marakiuga ni mamirorete na njira njega muno makiria niguo gutigirira ati we Wanjikũ ni wa kirorwo na ni wa kihoto giaku ni giakorwo gigithingatwo otogu akiuga ni budget yake ya mbere kuma hindi iria aragithugeirwo giti giki kiria arakiyukirie thutha gukorwo kwina thirikari njari ino iragitwo broad based government igatagateka Raila Odinga na President William Ruto no korwo agitambia muno iguru rigie maria makiri budget ini ino ni tondu no arakihugira ndagakiae ninge gukiruta mothe akige maguthi kuhena kuria bunge ya bururi gwiciria kimguka hari itano kae muthuri gwetwo Kariuki na nigetha hena kaundu kurikagia no akigwa badi ni arakiranira ona wena reforms aroiga mareka niguo gutigirira ati ni mamurika mwena wigie mirihire ya nginya ya magoti na gutigira nginya kigina ni kiahuthika na njira yagirire so niguo gukubrekagira ndawa ni gukuonia gwenda gukuonia riri ugwati uria twinaguo na our estimations niguo ngerekereria nguonie ati nitugukona possibility ya kunenehia deficit nikio gukwiraga uri economy ikaire ati sector ya construction niranyihire sector ya manufacturing niranyihire but yet sector ya service iria niwe kuite finance niranenehire na proof yayo ni faida iria irathondekirwo ni bengi over 70% of banks made supernormal profits. Now ugiuria bengi profit yao nene yumaga ku ino ti rocket science megukora profit yao nene ndiumaga na mbeca gusevo yumaga na mbeca gukombanirwo. Then this explains to you kuria marathondeka profit yao tando thirikari irakomba mo from domestic na ikombaga kuri financial institutions either bengi kana pension funds iria cigagira andu mbeca nicio cikombagira thirikari mbia muno na kugura icio ngukurite cietagwo bonds na treasury bills. Uragiria kuga ati akim ati ma profit maria marathondekirwo ni mavengi kwa gukorwo ni mbeca iria thirikari. The only way ya ku explain economy hana uria ndakwira na profit ya bengi ikurite uguo turona ni imwe bengi ni cigite na kindu tungita a golden client urakomba kuma kurio na wina guarantee ya kuriha which is the national government iria tanyite gukomba mwaka uyu turaingira bilioni 600 kuma kuri financial institutions. Now ugwati uria ukoragwo wihoda wanaigua expert ingi makierethera wa maundu maya ni ati mbeca ici no cio iratharanwo ni small enterprises na corporate iria ingi gukomba niguo nacio ciikurie. When bengi cina a client ohana thirikari uguo hana cigo prefer gukombera thirikari kuri private sector. Ndera benyitirira uguo tondu Kariuki ni muremire twape tucoke hari ohaha Hekimani tondu ni toro magoti mati kuongererwo koguo jenzi matigathie ti fara ati magoti ni mekuongere no turari uruye budget ino yakinya trilioni 4 igire 4
na twari ohoro igi mbeca iria iraga hari budget-inĩ ĩno nyingĩ tũrathiĩ mabengi-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ kana tũgũkomba gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na thirikari yugĩte handũ ha gũthiĩ nja wa bũrũri. Ndeto ĩyo ĩracora mbica ihana atĩa kũrĩ we ũkoretwo sector-inĩ ya ũrĩmi mũno na kũrĩ mwonjoria ũrĩa maybe ũteng'eraga bengi agĩetha ngombo? O toguo mbona Kĩmani haha nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yatuĩka atĩ yaroria maitho mayo na mũciĩ gũkorwo ĩgĩkomba in the same kana o kũrĩa mũndũ ũcio mũnini wa gatuka kau kanini kana ka enterprise kau kanini arakomba, bengi cikoragwo cikĩrora thirikari ĩyo raithi gũkomba tondũ ona mĩhĩa yayo nĩ raithi. Ũgakora sector ici nini cibatiĩ gũkorwo cigĩkũria ta mũrĩmi, tũhũthĩre mũrĩmi kwa mũfano akorwo akĩenda kuona roni kuma gwĩ bengi, ũgakora kwĩna ũritũ mũno wawe gũkorwo akĩona mbeca ici citirĩ available tondũ bengi ici ciĩna another preferred mũndũ ũngĩ mangĩkorwo magĩkombithia arĩ we thirikari, koguo maica magakorwo me maritũ ma gũkorwo atĩ sector ici ingĩ citirahota kuona mbeca cia kũhota gũkorwo cigĩkũria. Ũndũ ũcio ũngĩ ona tũkiugaga gũtirĩ na kuongererwo kwa magoti koroka. O thĩinĩ wa budget nĩ wega kũmũrĩka tũindo tũmwe tũnini tũcenjagia na tũgakorwo tũgĩcenjia mũtũrĩre wa mũndũ wa kawaida. Na ngĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi kwa mũfano, nĩ tũgweterera tũigue CSE Badi ũrĩa arauga no nĩ kũrarĩ na proposal ya gũcenjia korwo nĩ input cia mũgũnda kana indo ta fertilizer cirutwo gũtuĩka zero rated ituĩke tax exempt. O nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa cie zero rated mũrĩmi wa kawaida kana mũndũ ũcio ũrathondeka fertilizer ĩyo nĩ arahota gũclaim mbeca ici back tondũ nĩ taxable, no nĩ taxable at zero rate. Nĩ arahota gũclaim cost iria agereire kana VAT ĩrĩa areheire cost cia input kuma kũrĩ thirikari. Koguo mũrigo ũcio ũgakorwo ũkĩeherio harĩ final product price kana bei ĩrĩa ya mũthia ĩrakinyĩra mũrĩmi. Hau ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ũgũcoka gũthiĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ gũtuĩka nĩ yeherio kuma zero rated to exempt, cost ĩno nĩ kuga manufacturer egũtigwo nayo ũrĩa thondekire fertilizer ĩrĩa na ndangĩhota gũclaim kuma gwĩ thirikari. Na tondũ fertilizer nĩ kĩndũ ta fertilizer nĩ ũkoraga margin cia mũndũ ũcio nĩ kĩndũ kĩnini mũno rĩ, tũestimataga tũkona nĩ kuongerera bei ya fertilizer na ciringi ta 200 o harĩ ikũnia. Na ũngĩrora baida ya mũndũ wa nduka ũrĩa wendagia harĩa nduka-inĩ kaingĩ korwo ĩrĩ 100 kana 200 macio merĩ. Koguo nĩ kuga cost ĩyo no nginya ĩigĩrĩrwo igũrũ ĩtwarĩrwo kũrĩ mũrĩmi. Koguo no nginya tũkorwo twĩ transparent ona thirikari okorwo nĩ kwenda gũsupport different sectors, okorwo nĩyo ya ngirigaca ĩgakorwo atĩ to subsidy ĩrarehwo ĩgacoka ĩkareherwo cost ingĩ cihithĩtwo na haha thutha iria cirĩcoka kũhutia mũrĩmi. Tũgĩcoka igũrũ rĩgiĩ na no tũkũmũrĩka nginya goodies iria tũraigua ta cingĩkorwo kuo thĩinĩ wa ngirigaca maybe no ndĩrenda tũrekani na ndeto ĩno ya deficit ino tutafactite thĩinĩ wa budget ĩno tondũ hena iria turafactor tĩcura kiwa maybe ta bilioni 800 ma 70 something but you see turari huru the target ino wauga atĩrĩrĩ economy nĩ ironeka nĩ koretwo ĩgĩkũra na njĩra nini mũno makĩria. Exactly. Naguo nĩ kuga atĩrĩrĩ matanya maitũ ma gũkinya harĩ mbeca iria tũrahe KRA irogote no makorwo matarĩ reality. Yes, nĩguo ngwenda gũkũrekereria ũrĩa economy ra perform. Nĩ ndakwĩra sector ũrĩa ikoretwo igĩshrink na ũrĩa finance ikoretwo ĩgĩka wega nĩ ũndũ wĩna client, na ndakwĩra part of why bengi ciakũrire hingo ya Kĩbakĩ nĩ atĩ ũrĩa bengi ciĩkaga ciakorwo na client toyo. By the way, under normal circumstances mbeca icio igua andũ makiuga circulation of money, igua andũ makiuga circulation nĩ gũtirĩ mbeca itira circulate tatha icio iria marauga tatha icio iguage mbeca itironeka. Na njĩra nguhĩ tũrorie atĩrĩrĩ 50 ngiuma haha ethie Gĩthumo na ĩcoke kũhũthĩra ihinda rĩigana atĩa gũcoka, nĩyo ĩtagwo circulation of money. Economy ya Kenya statistically ĩkoragwo na circulation of money around 400 billion yearly. Yet nĩ turenda gũkomba
thirikari nä renda gå komba kuma economy ĩno 600 plus billion. Thirikari ĩno ndĩrĩ ĩrahota kũrĩha pending bills approved cia more than 500 billion. Rĩu ndĩrenda wĩke mathabu na no kũrĩ mbeca ĩraruta from this economy ĩgathi kũrĩha mathirĩ na nja. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, economy ĩno ndĩrĩ na mbeca njiganu ciracirculate tondũ nĩ tũnyitĩte makĩria ma bilioni 500 twagĩrĩirwo kũrekereria. Twacoka twa invade bengi twathiĩ kũmera matũhe bilioni 600 nĩguo tũhote kũrani thirikari. Economy ĩno tũngĩrora kĩndũ he indo twathomaga economics cietagwo Keynesian theory of economics, etagwo demand side economics. Yugaga atĩrĩrĩ, economy ĩgrowaga based on the aggregate demand ya bũrũri. Now aggregate demand ya bũrũri nawe controlagwo nĩ disposable income ĩrĩa andũ menayo nĩguo mathiĩ makagũre indo. Right? Now ũngĩima andũ mbeca mĩhuko-inĩ yao mage mbeca cia gũthi kũgũra indo, ũguo nĩ kuga economy ndĩhotaga kũngũrwo nĩ ũndũ wa aggregate demand gũkorwo ĩ thĩ. That explains why ũkuona tũkiuga kwĩna low inflation, tona tũkiuga kwĩna low inflation, one of the best tũkoretwo nayo, still andũ no mara complain matirĩ na mbia, simply because economy ndĩrĩ na low inflation nĩ ũndũ wa gũkũra. Economy na low inflation nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia gũ-create aggregate demand ya gũkũria economy. Kũguo economy ndĩrĩ na inflation nyinyi nĩ ũrĩa ĩreka wega. Ĩna economy nyinyi tondũ ihũrĩtwo nĩ layoffs, ihũrĩtwo nĩ slow growth in the corporate sector, na disposable income nĩ nyihu, na nyihĩte nĩ ũndũ wa tax nĩ invadĩte mũhuko waku na SHA na SHIF na housing levy na increased income tax. Igacoke kongerera bei, ta rĩu nĩ ũraigua indo icio irarutwo zero rated to tax exempt. The trickle down effect yacio nĩ atĩ bei ĩgũthiĩ igũrũ. Thaa ici mũtu wĩ at the highest in 18 months. Rĩu hatara bei ithiĩte igũrũ na mbeca nĩ nyihire rĩ, ĩrakwĩra disposable income ĩrĩa andũ menayo ya gũthiĩ kũgũra rĩ nĩ nyihu. Economy ya bũrũri ĩkũragio nĩ kĩndũ gĩtagwo middle class. When middle class yatakĩtwo to that extent, ĩyo nĩ explanation ya low inflation in a poorly doing economy. Aya, nyitĩrĩra hau Kim, na nĩgetha tũkomba tũthũmũrĩrwo hanini tũrikĩrie ndeto ici, na nĩgetha tũgĩcokereria tũrĩthiĩ nginya Mbadioke, na nĩgetha nyambe nengerane mwaro, nĩgetha tũkĩmenyithio ũrĩa bũrũri ũrakĩgariũra thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ, na nĩgetha thutha ũcio no gũcokereria twĩna Kimani haha na Mũthuri ti Kariuki, na nĩgetha tũkorwo tũkĩgeria kũhũra ndurumeni kana kũmũrĩka budget ĩno ũrĩa ĩgĩtariĩ, na twĩrane ma igũrũ rĩgiĩ ũritũ ũrĩa ũngĩtũkora onokorwo tũtikuona andũ a kwanĩrĩra magĩthoma budget kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Tũgũikĩria ro hanini tũthũmũre tũke na mohoro gĩtaũ, na nĩ ngũcoka thutha ũcio, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ budget ĩno. Kameme TV. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#.
Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors age na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kwiyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21#. na marehi no shiringi 10,000 tu. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited, kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ, ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road, o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu, tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000. Na kuo mwena wa Gĩthiũkũ, o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ, tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2, burodi cia 50/100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ, Riruton Doctors Plaza 2nd floor, kana wabici itũ ya Thika, Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrani ya Kũmatha Ngai. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Cihandĩte wega thaa 7 na ndagĩka 1 ũmũthĩ arĩ tarĩki 12 nĩ mweri wa gathathano mweri wa June, na thutha wa gĩikaro kĩu gĩa kũmũrĩka meharĩrĩria ma gũthomwo kwa bajeti rĩu reke tũrike thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro kuria ngũgũceria ituri-inĩ itiganĩte, na tũkwambĩrĩria na riboti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuria ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang no ũrathiĩ na mbere kuria ũmũthĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja, mũnene wa DCI na IPOA marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, na Kanja nĩerire kamĩtĩ ĩno atĩ angĩkorwo mũnini wake Eliud Lagat nĩ akagwetwo thĩinĩ wa riboti ya ũthuthuria ũyũ no mũhaka akamba kwĩyeheria nĩguo ũthuthuria makĩria ũtabanio. Reke tũthiĩ mwena ũcio wa cikaro cia mbunge ya kĩbũrũri tũthikĩrĩrie nĩ marĩkũ marahanĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. And the public can attest to it for the cases that they investigated.
they were able to investigate those cases very, very professionally and apprehended the killers. They were involved in the investigation of the late Honorable Were's matter and several other high-profile cases. Note that, Honorable Chair, we don't have the capacity. We have the capacity. We have the willpower. We are willing to investigate, even if directed today. But somehow, when it comes to deaths of prisoners in police custody, and in order to avoid conflict of interest, the ODPP has had in its own wisdom directed that this particular case relating to Albert Ojwang be investigated by the Independent Police Oversight Authority. And Honorable Chair, I've also cited the ruling, High Court ruling recently, stating very clearly that all cases involving complaints against police officers, even the Internal Affairs Unit, cannot investigate. And these were issues we have been discussing very, very seriously. That particular ruling, how does it place even the DCI and even the functions of the National Police Service? An order barring us from investigating complaints against police. If a police officer today commits an act of forgery, does it mean the DCI cannot investigate that case? So these are small issues I'm sure we'll be able to surmount. But like I said, we have the capacity and the capability to investigate this particular case with a lot of efficiency. But due to the reasons cited, Honorable Chair, we will rather allow the EPOA to continue with that investigation. But we shall support them where they feel that they want any support from the Homicide Department or the DCI. We are ready and willing to support them anytime. Thank you. Now.